0800 724 724 kana ũcerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũmũthĩ na wambatĩrie biashara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwanabiashara. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Tenga project ya 250K weekly juu shabiki.com itafanya the funding. Cheza JetX, hit the highest multiplier of the week na tunakujenga mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki JetX. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCB 428. Band Forest, Kiaba, Munyaka, Huruma, ya Mobi, maili 4 gũkũ guothe nĩ Eldoret, Uasin Gishu County. Aya meĩtaga The Champions. No wathikĩrĩria guothe nĩ ngemi cia Inoro FM. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itũ ĩtheremete nginya kũraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Sure, sure. Nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Why isn't the 666 conception? No. Hey, slave driver, I'm asking you this question again and again and again and again. World police, you false priests, trying to indoctrinate your people. But, give me man. When will this payday be, slave driver? When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for these retired slaves? Now, say something. When will this payday be, Mr. Big Man? When will this payday be? Na nilikuwa nimewawarn. Shua, shua. Why isn't the 666 conception? No. Hey, slave driver, I'm asking you this question again and again and again and again. World police, you false priests, trying to indoctrinate something. When will this payday be, Mr. Big Man? When will this payday be? When will this payday be for all these retired slaves? Y'all listen me. My poor father worked down here on this great plantation. Surely didn't get no pay for all their wasted days. Tell us now, when will this payday be? Mr. Slave Driver, when will this payday be? Tell us this hour, when will this payday be? For all these retired slaves. Lord. Will this payday be Monday? Can't. Will this payday be Tuesday? Tell us now. Will this payday be Wednesday? Wednesday can be the wedding day. Can this payday be Thursday? Ben Johnson Day? Can it be Friday? The regular payday? Will it be Saturday? Saturday being shoemaker's wife day. I want you give me that. I want it no. When will this payday be? Slave driver. When will this payday be? Oh, Jah. When will this payday be for these retired slaves? Tell us now, when will this payday be? You better give me that. When will this payday be? Tell us this hour. When will this payday be for these retired slaves? Put a light with the music, I'm sure. You beat my grandmother in the fields. Rape her and call her a prostitute. Fill the land with colored babies from a outlaw's race. Where the dignity then? Sure. When will this payday be? I'm asking. When will this payday be? Back grandma's at the table is turned. When will this payday be? For these retired slaves. We not joke, we not take back no talk. When will this payday be? Slave driver, when will this payday be? You better give me that. When will this payday be? For these retired slaves. Joseph Hills The Mighty Culture arũrwĩtagwo payday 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 when will this payday be Why isn't the 666 conception? No! Arwakinyia thaa ikumi ana ndagĩka mĩrongo ĩrĩ na kenda gũkũ ceceni hakuhĩ nawe karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya cũacũ ya tarĩki 19 mweri wa gatatũ mwaka wa 2025 ũndũ ũkũigua tũgĩkũnyita ũgeni tũkwĩitĩrĩra nginyagia muda wa thaa ĩmwe hwaĩ-inĩ hĩndĩ ĩno yothe tũkĩigua mwago wa gũcũacũa tũgĩthoma ndũmĩrĩri ciaku tũgĩkwarĩria na makĩria ma ũguo tũgĩkũrikia thĩinĩ wa ikereka rĩa kĩhonoko Wednesday Slave driver, thĩinĩ wa tabarĩra ya cũacũa when will this payday be? 2299 Tell us this hour. Inoro KE When will this Njuguna Irimu official na mũndũ ũgwĩtwo Karwĩmbo nĩ gatagatĩ ga kũrĩa gũtũkinyĩra atũigue mzuri sana tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya cũacũa nĩ njĩtagwo Njuguna wa Irimũ njĩtagwo karwĩmbo mũkũri nĩ ũndũ wa mũtumia ũmwe wa kũroterwo ciana nĩ kwĩhang'ĩra Ah, jambo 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 kũhana atĩa niko sawa niĩ na niĩ ndirĩ na ũru nĩ ndĩharĩirie Umuthi ona tutakwaria maundu maingi muno, nĩ ngũharĩrĩirie mandĩko, Ehe. mandĩko ma gũtũma ũgarũrũke. Niĩ mwene? Ĩĩ. Ehe. Ũkũrorete na gũkũ, ũrore na gũkũ. One hũ. Rũgongo nĩ rwega. Rũgongo rũtirĩ mbara. Nĩguo. Ĩĩ, wa mbere nĩ ngatho tũracokia. Nĩguo. Nĩ tondũ kwambĩrĩria muda wa thaa 11:30 gũka ũguo nginya thaa 4 cia rũcinĩ, Ĩĩ. gũtirĩ mũndũ ũkwĩgũthaga ngi. Nĩkĩ? Nĩ ũndũ wa mbura ya kĩmera. Oh, nĩkĩo mũtakwĩgũthaga ngi? Aca, ndũngiuga ũguo. Mũndũ augaga atĩrĩrĩ, nĩ tondũ munda wa thaa 9 karĩ thĩ nĩ kongoya. One hũ. Ĩĩ, yurĩte karĩ thĩ gakongo. Gakongoya. Gakongoya. Ĩĩ. Rĩu kuma muda wa 11:30 nginya muda wa kĩndũ thaa 4 Nĩguo. ya rũcinĩ, karĩ thĩ gakongoya. Ongoya. To- Ongoya. to- Ongoya. to- Ongoya, ongoya. Rĩu rĩ, niĩ nani ndirĩ na ũru. Nĩguo, nĩguo. Ah, nĩ hĩndĩ ĩngĩ mathaa ma ũtukũ ngũcayaga. Ũtukũ, ũtukũ, ũtukũ? Ĩĩ, ũtukũ. Nĩkĩ gĩgũcaithia? Ngĩgũcaĩra. Niĩ, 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 niĩ? Ĩĩ. Ũgũcaithagio nĩ niĩ nĩ? Na ngacaĩra akristiano arĩa angĩ, akristiano ende. Ah, nĩ tondũ nĩ harĩ na kamĩthi gakoragwo ho, na akristiano rĩ, matiendaga kũrũmĩrĩra ũhoro ũcio. Wananjũria kĩũria kĩa mũthuri wetagwo Saũlũ. Saul. Saul. Ĩĩ. Saul the king. Ũkanjũria atĩrĩrĩ, Saũlũ rĩ, nĩkĩ ekire nĩgetha agarũrũke atuĩke Paũlũ? Ĩĩ. Yes, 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 yes. Nĩ ũkũririkana ũnjũrĩtie kĩũria ta kĩu? Ĩĩ, harĩa heragwo atĩrĩrĩ, harĩa heragwo atĩrĩrĩ, ithuĩ tũkĩaria rĩu ta athomi, rĩu ti ta etĩkia, ta athomi rĩ, nĩ tũiguaga gũkĩrwo atĩrĩrĩ, they have approached the Damascus moment. The Damascus moment. Ĩĩ. Andũ maugaga atĩrĩrĩ, Paulo, okay, Saũlũ, okay, let me start from very long time ago. Kwarĩ Saũlũ mũrũ wa Kishi. Saũlũ mũrũ wa Kishi rĩ, nĩwe warĩ mũthamaki wa mbere wa Isiraeli. Yes, thank you. Na nĩ kwarĩ Na nĩ arĩcoka ndiũĩ ekwo atĩa, erwo rĩu ekuma ũmũthĩ Saũlũ icio tiga wĩ Paũlũ mũthuri. Na andũ matinĩmagwo after Saul. Ndirĩ ndaigua nĩ kũrĩ mũndũ wĩtagwo Saul. Now, listen here. Metagwo rĩu ũrĩa etirwo rĩtwa rĩerũ. Saũlũ ũcio warĩ wa Ĩĩ. Kishi rĩ, Ĩĩ. tiwe ũyũ wa Damascus. Yeah. Nĩ Saũlũ ĩrĩ. Nĩ hekũingĩra tũmahĩtia. Saũlũ mũrũ wa Kishi rĩ, nĩ kwamũrwo amũrirwo nĩ Thamueli agĩtuo mũthamaki wa Isiraeli wa mbere. Harĩ Saũlũ ũngĩ andũ matanyitaga wega, tondũ maugaga anga Saũlũ nĩ acemanirie na Jesu. Wambe ũnyite haha, mũkristiano mwende, Saũlũ gũtirĩ handũ macemanirie na Jesu. Damascus moment nĩ Damascus- icemania rĩa Saũlũ na Jesu. Na Jesu no gũtirĩ handũ macemanirie. These people never met. Na Jesu rĩ, Amba ũrũgame mũthuri. Nĩ Na ndarũgama, ũngiragĩrĩrie mũthuri. tondũ nĩ ndĩrĩikaraga ngĩgũtuaga ngĩgũcokagia back and forth. Nĩguo, nani nĩ njĩtĩkĩrĩkĩte. No nĩ atĩrĩrĩ, Jesu rĩ na Saũlũ rĩ, imera nũ wĩ mbere ũngĩ? Saũlũ wa Kishi rĩ, nĩ wa tene mũno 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 mũno, na matioyaine handũ na Na mũndũ Yahshua. ũgwĩtwo Saũlũ ũyũ ũngĩ, na matioyaine handũ na mũndũ ũgwĩtwo Jesu. Jesu na Saũlũ rĩ, matioyaine from personal level. Aca. What happened, Jesu rĩ, rũgano rũrũ nĩ rũtukanu mũno, no ngũkũhe o ũguo rũrĩ rũtukanu, tondũ noguo rũtukanagia nginya akristiano. Saũlũ rĩ, ndagarũrirwo rĩtwa nĩ Jesu atĩ akĩmwĩra ũrĩtagwo Paũlũ. Abana. No, no, no. Akristiano, ũngĩthoma version ya Bibilia rĩ, nĩ ĩrathiĩ kwegemea mwena ũcio, no ũngĩthoma mabuku ma scholars, from Ma athomi. Ma athomi rĩ, Saũlũ ndagarũrirwo nĩ Jesu agĩtwo Paũlũ. Arĩ na marĩtwa make maya Merĩ. Etagwo Saũlũ Paũlũ. Ah. He had his two names from the birth, yes. Arĩ na marĩtwa make merĩ agĩciarwo. Nĩ atĩrĩrĩ, Njũgũna wa Wairimũ. Good. Merĩ maumwo make. Marĩ maumwo make. Nĩ rĩmwe kugũkwo. Nĩ gĩthundi na Njũgũna. When will this payday be? Aca, ũcio mũhiano ti mwega mũthuri, nĩ gĩcamba. Saũlũ etagwo Saul Paul. Rĩtwa Saũlũ rĩarĩ rĩa Kĩyahudi, rĩtwa Paũlũ rĩarĩ rĩa Kĩroma. Ehe, hau hatiumũkana. Jews Toka wegega. Karĩ gakabira kanini. Roman was the empire. Saũlũ ũrĩa tũtoĩ ithe Na nginya Bibilia ndĩmũĩ. Etagwo Saul Paul. Tatiga hanini. Ũrauga atĩrĩrĩ, Saũlũ nĩ rĩtwa rĩa kĩ Yahudi. Kĩyahudi. Paul nĩ rĩtwa rĩa Kĩroma. Ũramaanisha atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ atuĩtwo ũnene-inĩ wa Kĩroma na ũnini-inĩ wa kabira. Good. Nĩguo ũroiga? That's it. Okay, ehe, tũthiĩ tu. Saũlũ ũyũ rĩ, kĩrĩa gĩatũmire etwo Paul rĩ, nĩ kĩ? Kĩroma rĩ, okay, reke ngũcokie thutha hanini. Na haha ndĩrenda tũteng'ere mũno tondũ ndĩna ibuku rĩngĩ ndĩrenda gũgũthomera ũmũthĩ. Ibuku rĩa Danieli rĩahithanirio nĩgetha tũtikarĩthoma. Ĩĩ. No rĩrĩ ho. Kĩrĩa gĩatũmire Danieli, kĩrĩa gĩatũmire Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi rĩ, kabuku kau nĩ kahithirwo. Yes. Na rĩtagwo atĩrĩrĩ, The Bell and the Dragon. The Bell and the Dragon. The Bell and the Dragon. Ibuku rĩu rĩandĩkĩtwo rĩ ũhoro wa Danieli, nĩ ngũka gũtarĩria rĩo. Ũguo haha ndĩrenda gũgũteng'eria ngũtinangĩirie ũhoro ta nyama cia kũrĩa Tetũ. Nyama cia Saũlũ Tetũ rĩ, nĩ ituangagwo. Ituangagwo ũguo manene manene manene. Manuku. Toti akarĩ. Nyama cia na gũkũ kwanyu nĩcio mũtinangagia tũigana ũũ. Tetũ Saũlũ rĩ, rĩ. Tetũ githĩ tu ĩtagwo wa mbũri. Ĩtikio. One hũ. Ehe. Saũlũ rĩ. Saũlũ. Jesu akua rĩ, ke ngũcokie thutha kidogo. Jesu arĩkia gũkua rĩ, Ayahudi nĩ mareganire nake. Nĩwanyita? Na watho wa Kĩroma rĩ, ndwendaga ũhoro wa Jesu. Nĩrĩo mathire kũrĩa Antioch magĩtwo Christians. Antioch nĩ itũra. Antioch nĩ itũra. Oh, okay. Magĩtwo Christians to merirwo atĩrĩrĩ, aya mareka ta Jesu, ũguo o nĩ arũmĩrĩri a Jesu. Mareka ta Kristo, ũguo nĩ arũmĩrĩri a Kristo. Oneho. Nĩ Christians. Metwo Christians rĩ, nĩ ũiguaga mũndũ wahũrirwo na mahiga wetagwo Thitefano? Ĩ mũno. Thitefano oragithirio nĩ a? Nĩ atongoria a thinagogi, nĩ atongoria a kĩndini ya Kĩyahudi. Nĩo mamũhũrire na mahiga. Wanyita? Nĩ arĩhũrwo biũ kana Nĩ kũrĩrwo akuire. Nĩ akuire. Stefano ahũrirwo na mahiga nginya agĩkua. Mũndũ ũrĩa waikarĩtie nguo cia Stefano, cia Stefano akĩhũrwo nĩ hĩndĩ rũgano rwanyita thĩng'a. Mũndũ ũrĩa waikarĩtie nguo cia Stefano akĩhũrwo rĩ, nĩ Saũlũ. Saũlũ nĩ ũmwe wa arĩa mekĩrire kĩrore mũndũ ũgwĩtwo Stephen oragwo. Gũikaria nguo nĩ kuga atĩa? Aya maruta magoti ritera rĩrĩ, maruta magoti na robe iria marĩ nacio nĩgetha mahote gũikia mahiga rĩ. Robu robu nĩ gĩkũnia kĩrĩa gĩkoragwo kĩna rwatũ. Ĩ, gĩkĩ Nĩ ta maya gĩatũragwo. tũkomaga namo rĩu. Na nĩ Ĩ. kĩũru nĩ kĩona O, mũndũ ithuĩ aringe. ithuĩ tũtirĩ tũrakinya hau. Ũrĩa thiĩ kwĩrĩ ndekomithĩtie nako. Ngĩigua ndĩra rũmbu ũcio rĩ, rũmbu ũcio rĩ, ndũririkana nĩ ta karinda. When will this Ũkariganĩrwo nĩ- Rĩu mũndũ nĩendaga gũikara agĩgacoka na Kĩrĩa kĩanonirie nako gathũraga kũgĩe mũgeni. Kĩrĩa gĩatũmire kanogie ndĩ mambatha rĩ. Niĩ ndaringaga haha igũrũ. No ngariganĩrwo na gũkũ thĩ nĩ gacuhu. Rĩu atumia nĩ ũndũ wa kũmenyera. Nĩ ũndũ wonaga matangania tũgũrũ ũguo, agakarũmĩra na gũkũ thĩ Agakarũmĩra na hau thĩ. Rĩu agacoka agakarehe na igũrũ. Gakagũcunjura. Arĩ mũkindĩrĩku. Rĩu niĩ haha igũrũ nĩndaririkanaga gwĩkindĩrĩka. Anona gũkũ rungu nĩ gecunjurĩire ũcatha. Rĩu maruta icio rĩ, matigĩire Saul. Robe matukũ-inĩ macio nĩ tama. Ĩĩ, tama ũcio mekĩraga igũrũ. Nĩguo marutire, magĩcibanga handũ, makĩambia kuoya mahiga, makĩhũraga Thitefano. Mũndũ ũrĩa Ahũragwo egacaga. Aca, ti nguo cia Stephen. Nguo ciao enyewe nĩgetha mahote gũikia mahiga. Magathathaũka. Magathathaũka. Nĩ to rutĩte magoti na jaketi na kĩ. Nĩgetha ũhote kũrũa. Mũndũ ũrĩa wamaikarĩirie nguo rĩ, nĩ Saũlũ. Gũikarĩria arũi. Arũi. Na nĩwe wa approvĩte. He was one of the approvers. Arĩa ma approvĩte mũndũ ũgwĩtwo ũũ. By the time ũrakinya kũhũrwo na mahiga nyuguto rĩ, nĩ hainaga procedure kanyinyi. Nĩ ũgũtuĩrwo nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia Jesu. Matiendaga Jesu andũ acio. Na arĩa othe mamũrũmagĩrĩra rĩ, nĩ manyitagwo. Manyita na magakĩhũrwo na mahiga. Na arĩa angĩ rĩ, nĩo ũiguaga rĩrĩ martyrship. Nĩ martyrs. Andũ arĩa makuire marĩ arũmĩrĩri ao. Mũndũ Nĩo ũgwĩtwo Saũlũ rĩ. nĩo metagwo martyrs. Martyrs, Nĩo me Katholiki mũno. Ĩĩ, nĩo acio. Nĩ acio, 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 acio. Aya metagwo Saint who, Eh, Saint Saint who. who, Saint who, Oh, acio. okay, Mũndũ okay. ũgwĩtwo Saũlũ rĩ, Ĩĩ. arĩkia marĩkia kũhũra Stephen rĩ, Ehe. nĩrĩo athire kũrĩ high priest Ehe. akĩroma Ehe. agĩthiĩ akĩmera atĩrĩrĩ na akĩyahudi. Ehe. Ririkana Ĩĩ. hena ũtiganu wa ayahudi na ũtiganu wa akristiano, no othe rĩ, mũrita wao nĩ wa harĩa ha Iburahĩmu. Toka biũ. Aisiraeli rĩ, matiĩtĩkĩtie Jesu nĩwe Mesia, nĩ metereire Mesia ũgũka. Matiĩtĩkĩtie Jesu nĩwe mũrũ wa Ngai, Aisiraeli. Etĩkia a kĩnjuu. Etĩkia a kĩnjuu. Kĩũria, wauga atĩrĩrĩ, mũkristiano na mũnjuu o erĩ rĩ, mũrita nĩ ũmwe. Mũrita nĩ wa Iburahĩmu. Nĩ wa Iburahĩmu. Ũrĩa ũtarĩ mũkristiano, ũtarĩ mũnjuu, nĩ mũithĩramu, nĩ mũbuddhist, nĩ Ũrĩa ũtarĩ- mũwhoever, mũrita wake nũ? Mũrita wao? Wa acio angĩ othe except Iburahĩmu, ithuothe tũrĩ a Iburahĩmu. Ũkana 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 ũ. Ehe. Tuoka gũtiganĩra haha harĩ Jesu. Tũrĩ irĩra kũ? Ithuĩ rĩu hegaru tũnyitaga rangi ũkona Hau nĩ hĩ hatirĩ Iburahĩmu. Hau nĩ kĩwĩtĩkio, buratha, ti gĩgũciarwo. Rĩrĩa ũkaigua cũguo akiuga arĩ Misiri, ũmwĩre cũcũkira. Giragi. Ndarĩ kuo. Ithuĩ twanyariragĩrwo gũkũ nĩ mũkoroni. Ĩno story nĩ gũka yoki. So Saũlũ rĩ, marĩkia kũhũra mũndũ wetagwo Stefano rĩ, akua rĩ, nĩ athire agĩtia rũtha athiĩ kũndũ gũgwĩtwo Damesiki, Damascus, nĩgetha ĩndĩ ĩyo Jesu nĩ akuĩte na akanina mĩaka tena hakuhĩ 7. Kuma rĩrĩa Kuma rĩrĩa ang'aũkire. Jesu akuire na akĩambata matu-inĩ. Nĩrĩo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ ahoya rũtha nĩgetha akanyite andũ Dameski. Agĩthiĩ Dameski nĩ akuĩte thigari ciake iria magũthiĩ kũnyita andũ nacio, tondũ kũu Damascus rĩ, ũhoro wa Jesu nĩ wakoretwo ũkĩambia gũ spread wega, tondũ matiarĩ na threat ya mũnjiũ. Ũguo mũndũ ũgwĩtwo Saũlũ akĩoya ithenya rĩu, athiĩ Dameski, athiĩ akanyite andũ kũu, nĩgetha arĩa makũragwo moragwo na arĩa magũikio korokoro meke atĩa? Maikio kuo. Maikio korokoro. Oneho. Arĩ njĩra-inĩ rĩ, nĩrĩo ũtheri wa mwarĩire. Nĩho hau tugaga the Damascus moment, ũtheri ũkĩmwarĩra. Akĩgwa hau, akĩaga kuona, akĩaga kũrĩa na akĩaga kũnyua, akĩnyitwo agĩtwarwo rĩu kũu Damaski thĩiniĩ. Nake mũthuri wetagwo Anania, na ti Anania ũrĩa ũgacoka kũragwo na mũka Safira, Anania ũngĩ, agĩtũmwo nĩ Ngai athiĩ kuo, athiĩ arĩrie Saũlũ. Nake nĩ ambire kũrega, nĩ tondũ Saũlũ anyitaga andũ acio mahunjagia Jesu. Ũguo ũyũ rĩ, nĩ akonvincirwo mũno nĩ roho na Jesu na roho, makĩmũ convince, agĩtĩkĩra gũthiĩ kũrĩa. Akĩmũhoera hau nĩho ekire atĩa? Ngũcĩ ciaumire maitho ikĩgwa. Ũguo rĩtwa rĩrĩ ũiguaga atĩ he changed from Saul to Paul, it is not true. Kĩrĩa ekire rĩ, rĩtwa rĩrĩ Paul norĩo amplifyire, akĩambĩrĩria kũhunjĩria Gentiles narĩo. No arĩ o narĩo, ti Gentiles rĩtwa nĩ rĩrĩa ndũ? rwaheirwo. Gentiles nĩ ndũ? Gentiles nĩ kabira ĩyo rĩu kũu marĩ rĩ, kũu rĩu nĩ kwa Gentiles nĩ wambĩrĩirie kũhunjĩria. Rĩu arĩ na rĩtwa Paul. Nĩ ta ũrĩa rĩu we rĩ, ũngĩenda gũthiĩ kwaria ũhoro wa Ũgĩkũyũ rĩ, nĩ ũkwĩta mũno mũno Njũgũna wa Wairimũ. Wanyita? It is Na true. marika merĩ ma wathani wĩ waũ na gĩthaku wĩ kĩaũ. No ũngĩenda gũthiĩ kũhunjĩria Kristiano rĩ, ũngĩthiĩ na rĩtwa Samuel. Samuel, True or false? Samuel. Pastor Ingĩta Samuel. Samuel. Eh? Ĩĩ. Pastor, oh. Samuel. Samuel. Ĩĩ. Pastor Samuel. Samuel. No kamba ũkaheana kamũhano ka rĩrĩ. Mũcoke mũnyone nyitĩtwo. Are you getting it? No ti kuga atĩ nĩ hĩndĩ ũkwambĩrĩria gũtuĩka Samuel. Aca. Ona rĩu ũrĩ o Samuel, no depending na harĩa ũrĩ rĩ, ũkũhunjia na rĩtwa rĩu. Ũkĩenda kũhe andũ ũhoro wa Ũgĩkũyũ rĩ, ũkũmera atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Njũgũna wa Wairimũ. Ũngĩnogio nĩ rĩu no ũnjĩte Gĩthundi marika merĩ ma You better give me that. Ũhoro ũcio twanina. Wega. Ũhoro wa Saũlũ nĩ wa gũtherera, ti Saũlũ gũcenjio rĩ. acenjirio nĩ Jesu, na ti gũcemania macemanirie na Jesu. Jesu- Nĩ mũgambo wa Jesu, ona ũtheri nĩrĩo mũgambo wa Jesu waumire igũrũ ũkiuga, "Saũlũ, Saũlũ, ũnyariraga nĩkĩ?" Kĩũria. Ĩĩ. Saũlũ rĩ, nĩ aigua mũgambo na Jesu nĩ akuire gatene. Jesu nĩ akuĩte. Aya me haha nake rĩ, no wamera ũcio nĩ Jesu? Nĩ Jesu waugire, No wamera. "Ũnyariraga nĩkĩ?" Mamenya nake nĩwe? Tondũ nĩwe anyariraga arĩa othe marũmagĩrĩra Jesu. Nĩwe wamoragaga. Ah, o nĩ interpretation, ti It atĩrĩrĩ is interpretation. Ti atĩ nĩ handũ harĩ na wĩira wa atĩ ũcio nĩ mũgambo wa You Jesu. see, andũ akristiano arĩa meciragia nĩ atĩ ta Saũlũ arĩ wa hĩndĩ ya Jesu. Ndarĩ wa hĩndĩ ya Jesu. Nĩ Hapana. thutha wa Jesu akue, tondũ nĩ mendaga kũnina gospel ĩyo kũu thĩinĩ wa wa Israel. Rĩu mendaga ndĩgakorwo kuo. Rĩu hau nĩho waiguaga magĩka atĩa? Makiuga atĩ gũ persecute the Matthias. Andũ acio nĩ makuire ikuũ ciarĩ njũru mũno mũno mũno. No rĩu Saũlũ nake rĩ, agĩgĩtiga gũtuĩka wa kũnyarira andũ a Jesu. So ti gũtuo atuirwo rĩtwa rĩngĩ atĩ nĩ Jesu akĩmwĩra rĩu ndũrĩtagwo Saũlũ, ũrĩtagwo Paulo. Acha. No rĩtwa rĩrĩ amplified arĩ o narĩo. He still had the name. No rĩu tondũ nĩ athiĩ mwena ũyũ ũngĩ na rĩtwa Paulo nĩrĩo rĩarĩ rĩa kĩ jiu na nĩ warenda kũhunjĩria rĩ, rĩu akĩamplify rĩtwa rĩu, akĩambĩrĩria kũhũthagĩra rĩo. Ũhoro nĩ wa gũtherera. Ĩ, hau No nĩ ndathererwo. wanyita kwarĩ na Saũlũ ũngĩ te Tene. Nĩ wanyita kwarĩ na Saũlũ wa tene na Saũlũ wa New Testament. Nao Anania o erĩ rĩ, marĩ a New Testament. Anania ũyũ ũgũthiĩ kũhoera Saũlũ Paulo nĩgetha ahone maitho, ngũci ciake cia maitho citĩke, na Anania ũrĩa ũngĩ moragirwo na mũka wetagwo Safira. Saũlũ rĩ, by gũitĩka ngũcĩ nĩ kũmaanisha atĩa? Maitho make nĩ ngũcĩ magĩire makĩaga kuona hĩndĩ ĩngĩ. Ahoerwo nĩ Anania, tũngũcĩ tũu nĩ twaitĩkire thĩ, tũ scales tũrĩa wonaga ũkĩharahara kĩũngũyũ ũguo mwĩna nyina wa irima, igaita tũngũcĩ. Nĩguo ekirwo rĩu, agĩita tũngũcĩ Ndĩroria hau. atĩrĩrĩ, atumumarire nĩ ũndũ wa ũtheri? Ĩĩ, nĩ ũtheri ũcio wamũtumumaririe. Bunda nĩ hekũmwĩra atĩrĩrĩ, na haha hena mũndũ. Tiga gũtheka. Hena handũ hekwĩrwo atĩrĩrĩ, hena handũ rĩrĩ hekwĩrwo atĩrĩrĩ, acha mũthuri, haha tũtiĩkĩra kotarona mũthuri ũyũ wĩna rũhiũ, ĩrĩa ti andũ athiaga ũguo. Handũ Arabu akauga atĩrĩrĩ, anga nĩ bunda yake ahũraga, anga ndiũĩ nĩ atienda gwathiĩ ga context kau noko ngwĩciria nĩ gathabarĩ-inĩ o kau. Ngwĩciria nĩ hau ndũnagweta mũthuri hau hau nĩ weka nĩ wa avoid deliberately. No nĩ atĩrĩrĩ, mena bunda Nĩ yake mũthenya o ũcio? O hau, o hau hau hau, ti mũthenya. Ũtheri wa mwarĩire. Ĩĩ. Nayo bunda ĩkĩaria. Bunda ĩkĩmwĩra mũthuri, na ndũkangũthe rĩngĩ, ahe mũthuri ũngĩ. World police. Andũ aya mĩgwĩte ng'ong'o e haha, ĩramuona e haha, mũthuri akũngũtha rĩngĩ niĩ haha he mũthuri haha kote Aca. kuona. Hĩndĩ ĩyo rĩ, ũyũ nĩ ũhoro ũtiganĩte ta mĩaka ta ngiri nyingĩ mũno, hĩndĩ ya bunda na hĩndĩ ya Acha. Saũlũ. Toka tu. Bunda rĩ, yarĩ ya mũthuri wetagwo Balamu. Balamu rĩ, arĩ Balamu arĩ ta kind of mũrogi, na arĩ mũrogi mũgĩ, tondũ nĩ Nĩ ahotaga orirwo gũthoma. ũranyarira nĩkĩ? Ĩ, nĩ tene mũno, na nderirwo handũ ũranyarira nĩkĩ. Nĩ tene mũno erĩtwo akarume ciana cia Isiraeli. Ĩni athiĩte na mbarathi yake ũguo agĩthiĩ kũruma, tondũ arumaga nĩ amonaga kũndũ kũrĩa kĩanda kũrĩa makĩte rĩ. Rĩu arĩ athiĩ ambate handũ igũrũ arume, nĩ wanyita? Nĩ kũrĩhwo arĩhagwo kũruma. Rĩu rĩ, agĩthiĩ na mbarathi yake rĩ, ũtheri ĩkĩona mũraika arũngiĩ mbere, ĩkĩmwarĩria, ĩkĩmũria atĩrĩrĩ, ũrĩ wona ngwĩkĩte ũguo rĩngĩ? Tondũ amĩrire, we ndigiri ĩno, we bunda ĩno ingĩrĩ na rũhiũ ndagũtema. Akĩmĩũria, akĩmũria, ũrĩ wona ngwĩkĩte ũguo rĩngĩ? Bunda rĩu nĩyo ĩraria? Nĩ bunda yaririe. Kau noko kau anga noko karũgano gacaundaga gabĩarĩ thĩinĩ wa Bible, tondũ Bunda rĩ, nĩyo nĩ Balamu. This is now another person. O hĩndĩ ya mbara cia Isiraeli tene mũno, marĩkia kuma Misiri rĩ, rĩu mathiĩ na kũrĩa mathiaga gũcetwo thĩinĩ wa Kanani rĩ, nĩho rĩu Balamu rĩ arĩ mũrumi. Ũyũ Saulu rĩ, nĩ akuĩtwo nĩ bunda agĩthiĩ Aca- kuu athiaga? Aca, Paũlũ marĩ o aiki. Marĩ na ta kind of thigari iria mathiaga nacio. Saũlũ rĩ, ũyũ wa hĩndĩ ya Jesu rĩ, nĩ Subaru Boys. Oh. When will this payday be? For these Nĩ tũ Subaru Boys. No rĩu tũ Subaru Boys twa gĩkanitha kaũndũ tũratũmwo nĩ priests. Nĩ wanyita? Rĩu tũrathiĩ tũkanyita mũndũ wothe ũraria maũndũ mega ma Jesu. Yani nĩ tiũĩ kana nĩ gakuma wega. Tauga tauga. Takoige Kana nĩ ngwĩre. Gagũtũhũrithia. Ehe. Nĩ ta ũrĩa ũrona mũndũ ũrahunjia wa mũnyoro rĩ. Ehe. Nĩo maranyitwo kaexample kau ti kega rĩu nĩ toguo. Ehe. It is something like that. Matirenda rĩrĩ kĩrĩra gĩkĩ gĩthiĩ na mbere wega. Rĩu inyuĩ mũraria ũhoro mwega wĩgiĩ Jesu rĩ, mũgeka atĩa? Mũkanyitwo. Mũkanyitwo. Rĩu nĩho ũraigua mathiaga Damaski rĩu nĩ Subaru Boys marorete Dameski ũguo marathiĩ o magũrũ no nĩ moĩ andũ arĩa maratangeti nĩ wanyita na Anania nĩ onekaga tarĩ ũmwe wao tondũ nĩ ahoyanagĩra na ahoyana rĩtwa rĩa Jesu na roho. Ĩĩ, nĩ wanyita. Anania. No nake Balamu nĩ na kũrĩa tene biũ they are not even related ona matiũyaine. Amba ũnyitĩrĩre o ũguo. Ndanyitĩrĩra. Twĩna ndagĩka 9 mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Gũkũ nĩ ceceni hakuhĩ nawe tũraigua wega mũno. Tũgĩcũacũa twĩ hamwe. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa kĩhonoko Wednesday. Na nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũkũgĩa na ndereti nyingĩ mũno iria ihutainie na kĩndũ gĩgwĩtwo mawĩtĩkio, iria ihutainie na mawĩigui. The regular pay. Generally speaking, tũtirĩ nganja atĩ nĩ ũgũkorwo wĩna ihinda rĩa gũkenerera mũno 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 thĩinĩ wa tabarĩra ya cũacũa. No mbere ĩno twambe tũkũnengererie cash money. Oh, yes. Mbeca cia kuma kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. Ciringi 20,000 iria tũgaĩire andũ erĩ o mũndũ nĩ agũkorwo akĩamũkĩra ciake ciringi 10,000 10,000. Ĩtĩkĩra kwamũkĩra ciaku, ũgũciamũkĩra o hau thimũ-inĩ yaku, o hau namba-inĩ ĩyo yaku ya thimũ. Hau nĩho tũgũgwĩkĩrĩra mbeca ici. Namba yaku ya thimũ nĩ tũkĩbatairio nĩyo na gũtirĩ handũ hangĩ tũngĩhota kũmĩruta, no tũmĩrutire o kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ũguo we ikinya rĩa mbere nĩwe ũgũkinyũkia wĩtware kuo. Na ũgũthiĩ atĩa? Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha Mpesa, ũingĩre ha paybill, ũkũgũra voucher ya ciringi 100. Paybill number nĩ 52 52 41. Account number wĩkĩre kiugo Inoro. Atĩ atĩa? Nĩ ndagũteng'eria mũno. Haya, sawa, kĩnyite thimũ tũtwarane hamwe. Thiĩ harĩa ha Mpesa, ingĩra ha paybill, ehe, gũra voucher ya ciringi 100. Paybill number 52 52 41. Account number ĩkĩra kiugo Inoro. Rĩu weterere oro hau nĩ tũgũkũnengereria ciringi 10,000 na tũkũnengereria andũ erĩ, ũyũ 10, ũyũ ũngĩ 10. Ici ciothe nĩ mbeca ciaku kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Oh yes. Rĩu ningĩ nĩ wega tũgũtware mwe kwa mwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Pepsi. For these retired slaves, we not to Na nĩ tondũ o nĩ wega tũkũrie atĩ kana nĩ ũkenagĩrĩra hĩndĩ ĩyo kũigua rwĩmbo rwega rũgĩthaka atarũ rwĩtagwo Payday. Kana hihi ũkaigua rwĩmbo rũngĩ ũkaigua we hamwe na Mbugi nĩ mwaigua mwacanjamũka mũno mũno mũno. Hatikĩrĩ mwaga ũkĩrĩte, hatikĩrĩ mwaga ona ũmwe ũkĩrĩte gũtuĩka atĩ we hamwe na arata aku nĩ mũgũcanjamũka na mũkenerere hĩndĩ ĩrĩa mũkũigua rwĩmbo rwega rũgĩthaka. Mwaga ũcio wothe mũngĩcoka mũwongerere kĩndũ gĩgwĩtwo thota, thota ĩmwe tu, thota ya Pepsi. Gũtirĩ mwago mũngĩigua ũkĩrĩte ũcio. Hĩndĩ ĩyo nĩ ice cold Pepsi. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩno nĩ ũrarĩkia kũmenya atĩ hakuna thirst you can't quench. Nĩ wega wĩgũrĩre thota yaku ya Pepsi nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Nĩ tondũ thota ya Pepsi rĩu yumagarĩtio far and wide. Nĩkĩo tũrauga atĩ Pepsi sasa iko kwa duka zote karibu nawe. Driver. Pepsi. When will this payday? Tũgakũririkanio rĩngĩ, tũgakũririkania atĩ Pepsi, thirsty for more. Rĩu nĩ ihinda rĩaku rĩa gũkinyũkia wĩna ũcamba wĩkĩrĩte iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata. Nduka-inĩ cia Bata kwĩna iratũ cia andũ agima na cia ciana na nĩ ũraheo discount ya gĩcunjĩ kĩa 60% harĩ iratũ iria wagũra. Kwa Bata ũrenderio iratũ cia mĩkanye, cia thĩ, cia thukuru, cia mĩthako na ingĩ nyingĩ. Nĩguo ũtaũkĩrwo makĩria ciĩgiĩ iratũ cia gĩkĩro kĩa igũrũ kuma kwa Bata, nyitanĩra na Inoro FM tabarĩra-inĩ ya kũrikĩria na cũa cũa o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya wa gatano. Bata, make your way. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae. Tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩu twĩna ndagĩka 4 icio nĩcio itigaire mbere ya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mark Adams Nyaga. Nĩndageithĩka mũno. Na wageithio nĩ mũtungatĩri wĩtagwo Njoroge Gwendaru. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mother Bobo Makomboki. Na wageithio nĩ Joram Mburu. Wageithio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Bab Jau. Mũgeithie mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Flozi Flozi wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Karanji. Na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Joe Kĩarie. Joe Kĩarie akoragwo kũrĩa gwĩtagwo Virginia. Virginia. You know Virginia? Virginia? I know Virginia. That's, you know, USA. That's in USA. Kuma Virginia rĩ, mũndũ auma Virginia ũikũrũkaga Ohio. Oh. Oh yes. Yes, Ohio. Ohio nĩyo rĩrĩ. Ohio nĩyo Nyandarua ya America. That's why they do farming. Gwĩtagwo rĩrĩ, gwĩtagwo Ohio. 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 Ũrĩ na kũu no uge Ohio. No rĩu wĩ gũkũ Kenya nĩ ũgũ confuse andũ. Ũkiuga Ohio rĩ, ũkiuga Ohio ũcio. Ohio. Ũraiguĩka tarĩ rĩrĩ, tarĩ wĩna waru hiũ. Na nĩ harĩ rĩrĩ, nĩ harĩ disclaimer tũgwĩkĩra. Harĩ disclaimer tũgwĩkĩra. Kana ihenya, nĩ njũĩ no karehe ndereti ĩyo. OCS rĩ, OCS wa ceceni cia borithi. Wa ceceni cia borithi rĩ, na pastor wa itũra rĩu rĩ, no mũkari gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Ũkariha in what sense? O ũguo ũkariha. No mũkari. No Ti mũkari. OCS. Okay. Fetinarĩ rĩ, wa itũra rĩu rĩ, na archdeacon rĩ, no mũkari. Nĩ gĩkĩ. Gĩkĩ. Ti gĩkĩ. O ũguo. Bara. Ti bara, ndiũĩ, o ũguo we, no Gũkariha, gũkariha Fetinarĩ na gĩkĩ. archdeacon. Archdeacon okorwo nĩ kũhunjia rĩ, no angĩre vetinarĩ. No aingĩra, no aingĩra gacau rĩ. Rĩu archdeacon, rĩu archdeacon angĩkĩona mbĩri. Kuguo, no mũhaka hagĩe na gĩkĩro kĩrĩa mũkũmaringithanĩria. Mwamaringithania gĩkĩ. Kĩmohoti ma kĩmbeca. Kĩrĩa ngwendaga gũkwĩra nĩ rĩrĩ. Tigagai gũkompea indo igĩrĩ itangĩkompĩka. Batige. Nĩ mũkũmakia ciana. Gũtirĩ kanyamũ kega ũngĩkorwo ũgĩkenerera, gũtirĩ kanyamũ ona kamwe ũngĩkenerera kega gakĩre kanyama karugĩtwo wega karĩa getagwo grilled. Nĩ nyama iria ciĩtagwo grilled. Nĩ ũciũĩ? Grilled. Grilled. Nyama Haya. grilled ĩti nyama thĩĩ. Grill. Grill ĩti gũthĩa. Grill. Kũ kũ grind. Oh, okay, okay. Kũ grill. Kũ grill. Kũ grill. Kũ grill ti gũthĩa? Aca. Rĩu rĩ, tondũ nĩwonaga kũndũ kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, bar and grill. O ndĩciragia Nĩ hau nĩ kuga- mendagia nyama thĩĩ. Okay, grill nĩ atĩa? Grill. Kũ grill rĩ, nĩ rũriri, rũriri rwĩna nyama overhead, rwĩna nyama igũrũ. Nĩ nyama ya hĩhio. Nĩ nyama cia njino. Oh, nĩyo Nĩ cia grill. kũgrirwo. Ithuĩ Nĩ tio grilled. twathomaga primary roasted. Roasted. Ĩhĩhie. Thaa ici no ũgĩ roasted meat. No karĩ twehetwo kangĩ no no. Gũtikĩrĩ kanyamũ kega ta kĩndũ gĩgwĩtwo kanyama gathondeketwo wega, gagacoka kagĩa kachumbari, gagacoka ningĩ gagakĩrĩrio gabiribiri, hihi gagekĩrwo mwanya. Watũngana na indo icio ciothe ũgakĩigua atĩ that's the true Kenyan spirit. Ũgakiuga atĩ sisi nĩ wa Kenya true. Rĩu ta gĩciria atĩ ũrĩkĩtie kũgemia mwago ũcio ona makĩria ũkaũgemia na thota ĩrĩa ĩtagwo ya Pepsi. Nĩ tondũ hĩndĩ ĩno ũngĩkorwo ũkĩigua atĩ nĩ ũkũmĩenda ĩ hehu, ũkũmĩra ĩ ice cold. Ningĩ ũngĩthura kũmĩenda ĩrĩa ĩngĩ kĩ warm, ona no ũgũtũngana nayo nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia mahũthĩro. Watonya nduka-inĩ hĩndĩ ĩngĩ ndũkae gwĩtia thota oro yothe, ĩtia thota ĩna gĩkĩro, ĩtia thota ya Pepsi. Nĩ tondũ Pepsi nĩ ĩrĩkĩtie kumagario nginya nduka-inĩ harĩa tũgũraga indo cia mahũthĩro. Na igũrũ rĩa maũndũ marĩa mangĩ mothe, nĩ wega ningĩ tũkũririkanie atĩ soda ya Pepsi no ĩragũkenerera we ũthiaga na mbere na kũmĩkenerera day in, day out. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, watonya nduka-inĩ ndũkae gwĩtia gathota ona kangĩ ona kamwe, wĩtie gathota ga Pepsi. Pepsi. Aha. Thirsty for more. Nĩ 11 hwaĩ-inĩ. Twambe tũigue mohoro. Nĩ twambe tũigue mohoro. Twathomerwo mohoro ma thaa 11 nĩ Fidelis Wang'ang'a, tũgũcokereria na gĩthaa gĩa kerĩ gĩa tabarĩra ya Shua Shua. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Shua Shua. Round 1. Mugeni motare 98.9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Amũkĩra ngeithi ciakwa mathaa-inĩ maya mega ma hwaĩ-inĩ. Nĩ mohoro ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 11. Gĩcunjĩ kĩa aikari a mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a nĩ matetetie rĩendekithia rĩa rũhonge rwa ũramati wa maĩ bũrũri-inĩ wa SREB rĩa gũthũrima mĩhaka ya ũheani maĩ. WASREB yendekithĩtie mũbango ũcio nĩguo kambuni ya maĩ ya rũgongo rwa Murang'a yaramie mathagu mayo nginya mũhuro wa kaũntĩ ĩyo. Na kambuni cia maĩ Murang'a Muswasco na Muasco nĩ ciathĩtwo cikinye mbere ya WASREB mũthenya wa rũciũ nĩguo gũcirĩra mendekithia mau. Joseph Wachira nĩ aratarĩria. Nĩ marĩa mekĩrĩtwo thaĩri nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rũrũ rwa WASREB nĩwe Richard Cheruiyot. Omorĩtie kambuni cia maĩ Murang'a ya rũgongo Muasco na ya mũhuro Muswasco gũgekinyia wabici-inĩ cia rũhonge rũrũ mũthenya wa rũciũ tarĩki 20. Nĩ ũhoro-inĩ ũrĩa marũa macio maugĩte wĩgiĩ ũramati wa ndemu ya Maragua ĩrĩa thengia ya gũkorwo ĩ mũhuro yaneirwo kambuni ya maĩ rũgongo nĩyo Muasco rĩrĩa President William Ruto amĩrugũririe mwaka mũthiru na ona matamu motungata hamwe na wabici cia maĩ taũni-inĩ ya Maragua igĩcenjio kuma rĩtwa Muswasco gũthiĩ Muasco nginyagia ũmũthĩ ũyũ. Na tũtiũĩ ithuĩ tũtiaigua maũndũ macio atĩ kwĩ maũndũ president aigĩte anga mĩhaka no watho ũrĩa ũkoragwo ho rĩ, mĩhaka nĩ yagaĩtwo tene nĩ WASREB. Tũkinyĩte handũ nginya tũgathiĩ magoti-inĩ, no twarora mũno tũkona mbara ici twĩnacio cia maĩ gũkũ cirarehwo nĩ atongoria. Ĩndĩ nĩ ũhoro ũrĩa aikari gũkũ mũhuro kuma icigo-inĩ icio ithatũ cia ũmbunge iria iheagwo maĩ nĩ kambuni ya mũhuro Muswasco maratetia. Marauga ndemu ĩno ĩ mũhuro na ningĩ gũtiagĩire na watho mwandĩke ũrĩa warũmĩrĩire mĩario ya president ya kũheana maĩ maya. Ithuĩ twĩna ciana twĩ mathukuru-inĩ na ithuĩ tũrathiĩ mataneti kũgĩa ciana tũkabatara maĩ marĩa maingĩ, koguo ithuĩ tũrĩ ta aikari a Murang'a South rĩrĩa tũraigua mbara cia maĩ nĩ tũramaka mũno. Maĩ maitũ twaheagwo na ciringi 107 per unit, makĩambata ihinda rĩrĩ tũramagũra unit ĩmwe ciringi 260, tũgacoka tũkongererwo njoherera ũkĩrĩha ya ciringi 380. To ũguo marauga Muasco yandandũrĩrwo itoka nĩguo kũingĩra nginya wodi-inĩ cia Ngĩnda na Icagaki ta ũrĩa marũa macio ma WASREB mendekithĩtie. Nĩ ta kuga Muasco ĩkũhũthĩra kĩgĩna gĩa kwarĩra mĩako na maũndũ marĩa mabatarĩkanĩte o rĩrĩ Muswasco ĩrĩa ĩ gũkũ ĩna indo ta icio. Na kuona ũramati wa maĩ wĩ rungu rwa thirikari ya kaunti maramĩũria kũingĩrĩra. Ya Maragua Dam ũcokerie kambuni itũ ya Murang'a South tondũ mĩhaka nĩ ĩkĩrĩtwo nĩ sheria na nĩũĩ mĩhaka na nĩũĩ sheria ya WASREB ũrĩa yugĩte. Ũcoke Athi Water ĩtanathiĩ na mbere na kwendia maĩ maitũ ma Murang'a yambe ĩkĩre andũ maĩ ma kũnyua kuma Ithanga gũthiĩ Kandara gũthiĩ Gatanga gũthiĩ Kĩgumo, maĩ ma kũnyua na ma kũrĩma. Rĩu tũraigua atĩ kinya damu ĩngĩ nĩ ĩrakwo haha ĩgwĩtwo Kandara ya gũtwara maĩ Kiambu nĩ ĩrakwo rũgongo rwa kũrĩa maĩ ma Ithanga maumĩte. Ũguo nĩ kuga damu wona yakwo rĩu ningĩ Ithanga nao mekwanjia mbara. Maũndũ mothe marahutia mũingĩ rĩ, nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthirikana na mũingĩ kũrĩa macinani rĩ, mamenye kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere rĩ. Nĩkĩo tũraiga atĩrĩrĩ, aikari othe a Murang'a South nĩ meharĩirie gwĩka mũcemanio mũnene mũno kũrĩa General Matenjagwo Kandara. Nĩ kĩharo kĩnene mũno. Handũ-inĩ ha ceceni hakuhĩ nawe Inooro FM kuma mũhuro wa kaũntĩ ya Murang'a, njĩtagwo Joseph Wachira. Rĩrĩ mĩhang'o ya kũmba kamĩtĩ ya mĩhaka na ithurano bũrũri-inĩ IEBC ĩrathiĩ na mbere, mũingĩ wa kaũntĩ ya Laikipia nĩ wĩkĩrĩire nganja ũkinyanĩru wa mũtaratara ũcio. Maugĩte kuona ateti kaingĩ nĩo materebaga mũtaratara ũyũ marongoreirie kwĩguna, mũingĩ noguo ũngĩteithũra kumana na mũtongoria mũru. Gũkĩrĩ ũguo, maroria mũingĩ wothe kwambĩrĩria kuoya kura na ibandĩ nĩguo ũkahota kũnyita itemi gĩthurano-inĩ kĩnene kĩa mwaka wa 2027 itanya-inĩ rĩa gũthura thirikari ĩrĩa ĩgakinyanĩria matanya ma mũkenya ma motungata magacĩru. Niĩ woni wakwa ona ndingĩmakio mũno nĩ IEBC gũthurwo tondũ IEBC Raila wa Odinga anathondeka ithatũ na ciothe gũtirĩ ta mũinũkagia ona ĩno ũrĩa arĩa makũbanga na arĩa magũthondeka no tũkamainũkia. IEBC ndĩngĩmakia referee ti mata athaki nĩ ithuĩ tũraruta thirikari ĩno ithuĩ nĩ ithuĩ athaki kana referee ya gũkorwo arĩ ũ hawa tunatoa wa mbere mũndũ wĩna mwana ũtoete kura mwĩre oe mũndũ ndakamakio nĩ referee mũthenya wa gũikia kura Ngai atũkinyanĩria andũ maumĩre ĩĩ tondũ nĩ tũĩ nũ tũraruta. Marĩtwa njĩtagwo Mwangi. Ũndũ wa mbere nĩ IEBC kĩũria kĩrĩa ingĩũria kĩnene nĩ tondũ nĩ marabanga gũthondeka tayari nĩ mabangĩte arĩa marenda gũgekĩra no kĩũria nĩ gĩkĩ anawanchi rĩ mamenyithĩtio ũhoro ũcio atĩa? Wa gatatũ thirikari ĩno twĩnayo tũtirĩ na wĩtĩkio nayo na tũtiramĩtĩkia tondũ ndũrĩ ũndũ yugaga ĩgakinyanĩria. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ gũgĩthondekwo IEBC yathondekirwo nĩ ya Uhuru na Raila no rĩu ndagĩka ĩno nĩ Ruto marenda gũthondeka na andũ ake no ũndũ ũrĩa ũrũma nĩ ũũ ithuĩ tũrĩ aikari nĩ tũkamakonya kĩroko tene. Niĩ njĩtagwo George Kamau. IEBC nĩ njega nĩ tũramĩbatara no niĩ ndirĩ na mwĩhoko nayo gĩtũmi nĩ tondũ tũramenya ĩrũgamĩrĩirwo nĩ mũndũ ũmwe. Na rũhonge rwa gũthũrima wagĩrĩru wa indo bũrũri-inĩ KEBS rugĩte kwĩna indo ikoretwo ikĩingĩra bũrũri-inĩ mũgarũ na watho nĩ amu itikinyanĩirie ikĩro. Mũikarĩri gĩtĩ wa KEBS Chris Wamalwa augĩte rũhonge rũrũ rũkoretwo na ihinda iritũ rũkĩgeria gũthuthuria njĩra iria ikoretwo ikĩhũthĩka gũtonyia indo ici bũrũri-inĩ. Oho rũhonge rũrũ nĩ rutĩte mũkana mũrũrũ kũrĩ ahũri biacara makoretwo magĩkuruhanio na kũingĩria indo ici itakinyanĩirie. Ekwaragia akĩhingũra mũcemanio wa arũgamĩrĩri a rũhonge rũrũ kaunti-inĩ ya Kwale kũrĩa maobitha morĩtio kũnyitanĩra na borithi nĩguo gũkorwo makĩhukia indo icio cia magendo. KEBS kazi yake ni kuhakikisha ya kwamba bidhaa ambazo zinakuja hapa lazima quality standard ifike ile kiwango inakubaliwa. But shida, changamoto tumekuwa nayo kidogo, kwa sababu unaona bidhaa zingine zinakuja kupitia mashimo yenye sio halali, haijulikani. Sasa inaweza kuwa vile vile gumu kwa KEBS kujua iwapo kuna mashimo ingine, na ndio tunaomba serikali kulingana na police service so that polisi ndio watusaidie ili zile mashimo zenye zitakuwa mahali hazijulikani sifungwe. So tukuwe na zile mashimo halali ambapo kama umetoa bidhaa sikujie airport ama zile zimekuja Uganda, tuko na Malaba kule, tuko na Swam, tuko na Garissa, zile entry points ambazo serikali zinajulikana. Kwa sababu kunapata wanabiashara wengine wanatumia zile mashimo zenye sio za halali. Amũkĩra mohoro mangĩ ikĩhanda thinacara hwaĩ-inĩ njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a. Inoro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Round 2. Kihonoko Wednesday. Tugishua shua. Tugishua shua. No one a time for no gun in a waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. Hey, yo, this is Daville. Shua shua. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Dogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock. Now we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ Tũtiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master them remember Jah. That's 100 be dealing with I am. Yeah, you're the emperor, Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. It's true. I don't messenger says so. Shua shua nĩ mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu sukari rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inaro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel, I King Selassie, I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njuguna wa Wairimũ na Karũmba Mũkũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Wambate irĩma-inĩ, ũikũrũke mĩkuru-inĩ, ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ nawe kuma irĩma-inĩ, kuma irĩma-inĩ na tũthũngũri twa kahũa na macani gũthiĩ nginya rũriĩ rwa mũcere gũkũ gwĩtagwo Kirinyaga County na moigaga bidii yetu utajiri wetu. No wathikĩrĩria guothe ũraigua o ngemi cia Inoro FM. Ceceni hakuhĩ nawe. Rĩrĩa gwĩ kwega tũkoragwo hamwe nawe, ona kũngĩtuĩka maũndũ nĩ makũritũhĩra, tũkũhĩmbagĩria na tũgakũhe kĩande gitũ ũrĩrĩre ho tũgakũgiria maithori. Inoro FM nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana, tũkũheaga mohoro me mahiũ matarĩ maracambicũrwo nĩ mbarĩ ya nyamenya magagae, tũkũmathagĩra maũndũ ma gũkũgarũrĩra na kwagĩrithia mũtũrĩre waku. Inoro FM hatirĩ nganja, nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Tathikĩrĩriai, kambuni ya gũthondeka ndawa ya magego ya Colgate rĩu marongoreirie gũtigĩrĩra atĩ magego maitũ nĩ maikara me matheru na mena hinya mũingĩ. Ĩĩ nĩguo, me thabarĩ-inĩ ya gũtigĩrĩra atĩ nĩ marehe mogarũrũku. Ũyũ nĩ ũhoro mũnene. Colgate Herbal ĩthondeketwo na ndawa cia kĩmerera itukanĩtio na Colgate Science nĩ ũndũ wa magego mena hinya na megũtigĩrĩra atĩ andũ othe nĩ magĩa na smile ya gũtũũra. Eni, geria New Colgate Herbal ũmũthĩ. Ĩyo ndũmĩrĩri yuma itũ. Yatiriri, nĩ wĩiguĩte cia M-Pesa Zidi? Ĩyo nayo nĩ ĩrĩkũ? Ĩno rĩ, nĩ ĩrĩa twĩtaga money market, na no ũhote gũkorwo ũkĩigithia na thimũ yaku. Atĩa? Kuma ciringi 100 ũgakorwo ũkĩigithia na ũgakũria mbia ciaku. Gatũroka na rũciũ ĩ, ngũhe icio na ingĩ makĩria. Ushawekelea beti yako onshabiki.com? Kuna endless reasons za kuwekelea beti yako onshabiki.com. Offers ni kibao, unapata 1000% boost on your winnings ukijenga slip yako, na in case kwende vingine timu yako ikuangushe, unapata up to 1000% cashback on your stake, na the highlight ni kuna 10% refund on all your low stakes za wiki kila Monday. Shabiki ina give. Changamka, ingia shabiki.com, seti beti yako safi na uenjoy offers kibao bila worries. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 671. Saa hii ushindi ni in seconds tu. Patapata.com ina introduce ligi kali, a virtual football league. Unashinda up to 3 million bob instantly. Wekelea from 5 bob tu. Game ni za between 2 to 5 minutes. Winnings na withdrawals ni instant. Visit patapata.com now. Play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Ĩ nĩ ũrĩ wona mũndũ akĩte nyũmba njega no gwakinya nĩ kũgita mabati make makambia kũnũka ona kũhana ta marathirĩrĩkĩra rangi? Ĩni, tondũ mũndũ ũcio ndoĩ thiri atĩ mabati nĩ Mabati Rolling Mills. Aya nĩ athondeki njorua a mabati na makoragwo makĩrora quality kũmenya ciĩgiĩ MRM. Nyitanĩra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Min shabiki na na deku bless tena. Pilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekondi thĩinĩ wa aviator ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Maxwell Juma Marende, naishi Kitengela, na hii mambo ya shabiki nilikuwa nimesikia tu kwa mtandao, so nikasema wacha nijaribu hata mara moja. Tulikuwa nacheza na 50-50, ndio kesho yake nikaweza nikupigiwa simu, wakaniambia kwamba mi ndio mshindi wa shabiki, na wakakuja hadi place nilikuwa nakaa hapa Kitengela. Hapo ndipo nikajua ni real. Shabiki siku zote iko sawa, mnaweza. Nimeweza kupanda ndege na pia nimeweza kujishindia cash zangu. Hii 1500 itanisaidia kwa kununua hata pikipiki. Bibi nitaweza kumwangalia kama ni kazi ya mboga nini nini kama nitafanya, lakini nilikuwa nimesikia ni kama nataka saloon saloon hivi, so nizampeleka kosi ya saloon ili tuweze kusaidiana kimaisha. Rĩu ũrathaka na mbeca ciothe waciĩkĩra thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekondi. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatelefoni BCLB license number 428. Shua shua. Round 2. Halo halo, nimekuja na tangazo, muoneni kwa macho, ameifunga milango ya roho yangu mama. Gala wanna show you off kwa shoa shoa. Halo halo, hapa Isavara na unasikiza shoa shoa. Yes, on Inoro na Njuguna na Karwembo. Come on, don't touch that dial. Mũndũ ngwenda kwarĩria o ũcio mũthinĩkanie o ũcio thecetwo ngoro nĩ mĩario mĩũru ya andũ wĩre hinya wa gũtoria nĩ ũrĩa umaga na thĩiniĩ tiga gweterera opinioni ya arata kana andũ anyu tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Kihonoko Wednesday tũgĩcũacũa. Amenya kũrĩa ciarĩtwo nĩ Maria na Juthubu na marĩa aciari a kawaida era ndũwe nĩ ndungata magathĩ koro gũtheka makeranaga kagithĩ ti kahĩ karĩa kabundi wa mbaũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Kihonoko Wednesday tũgĩcũacũa. Tũgĩcũacũa. Musa we nĩatondoiraga na Ngai amwoire o ũguo na kĩmũtua mũhonokia wa ciana cia Isiraeli Petũrũ ndarĩ mũthomu Jesũ akĩmwĩta oro ũguo rĩu rekondi-inĩ ciothe ici nĩ njamba cia Ngai tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya tũtũragio nĩ kwĩyomia ona ningĩ kwĩhe hinya ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ mũikia wa ciĩranĩro ingiuga ndarĩ anjerera onawe no agũcerere no nĩ harabatarania wĩũmie na mweterere Ibrahimu na Sara nĩ aya ũhoro ũyũ tũtũragio nĩ kwĩyomia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ Tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ, ona ningĩ kwĩhe hinya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ wa gũkua ngoro na ihenya. Etagwo Sir James, rwĩtagwo "Ĩĩ, tũtũragio nĩ kwĩyũmia ĩ." Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ĩ, kururĩra wa Gũkua ngoro na ihenya. Ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ĩ. Wa gũkua ngoro hena handũ ndaigua gĩbungo kĩmwe gĩkiuga atĩrĩrĩ, atĩ Jesu rĩ, kĩrĩa kĩamũteithirie gũsurvive rĩ, nĩ kwĩyũmia, amenya nyina na ithe. Ndũĩ carpenter, rĩu tiga carpentry ya ũmũthĩ, ndũĩ modern carpentry rĩu nĩ ya gĩkĩro ũũ atĩrĩrĩ, kwĩna nduka tũĩ cia andũ aingĩ mathondekaga itĩ na magatonga mũno na makagĩa rĩtwa. Tũtiraria ũhoro wa Ti carpenter carpentry ũcio. ta ĩno. Nĩ Nĩ ĩrĩa twakorire ithuĩ rĩu. Ya atĩrĩrĩ, indo imwe rĩ ciathigagwo na tũhiũ, ingĩ rĩ kamũtĩ karĩa getagwo cypress rĩ, gakarekwo gathiĩ gagĩcokaga. Ndiũĩ kana kwanyu nĩ mwarakoreire gatĩ ta kau. Ĩni. Ga cypress kathiĩ gagĩcokaga, Gagathiĩ gagathiĩ kangĩ gagĩcokaga. ningĩ gagacoka. Ningĩ ũguo gakagĩa ka design ũguo na nĩ ka very No uncomfortable menye ko. ũcio rĩ nĩ mũndũ advanced. Yes. Hena nginya carpenter ũngĩ wa repair. Kĩndũ kĩrĩa gĩathũka nĩ kĩaretirwo. Atĩrĩrĩ. Jesu aririkana atĩ biũ biũ ithe ũcio nĩguo wĩra ũrĩa arutaga, mũthuri ũcio akĩyũmia. Haiya. Atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, kwĩna ndeto niĩ cinginyĩire ngaigua anga ndirĩ ndaigua ũndũ ta ũcio. Ndeto ici rĩ, no tũremwo nĩ kũingĩra ũriku-inĩ wacio. Tũtiĩhota kũingĩra ũriku-inĩ wacio Tondũ nĩ for sure. iratũhutia. Tondũ nĩ No tũtigũkĩreka ikĩario na kũu nja ĩ, tũtagũgĩciaria. Gĩkũyũ augire atĩrĩ, Njũgũ na mũriũ, ta ikara thĩ haha ngũhe ũhoro. He Wĩ ũhoro mwanake mũthuri, mũnyinyi. he ũhoro mũthuri. Gĩkũyũ augire atĩrĩrĩ, Ehe. gũtirĩ kĩhithe kĩone. Gũtirĩ kĩhithe kĩone. Gũtirĩ kĩhithe kĩone. Kĩone. Ehe. Na nĩ rĩteire nguo kĩu kĩhithe kĩone rĩ, hatirĩ ndũngĩgĩta rĩngĩ kĩhithe na nĩ Abana. gĩkĩonirwo, no ũgĩgĩcenjirie rĩtwa ũgĩgĩte kĩone. Oh, gũtirĩ kĩhithe kĩone. Gũtirĩ kĩhithe kĩone. Gĩtingĩkorwo kĩrĩ kĩhithe kĩone at the same time. Gwĩ kĩhithe kĩhithe Kũrĩ kana kĩhithe kĩone kĩhithe. kĩone. Kũrĩ kĩone kĩone, no gũtirĩ kĩhithe kĩone. Gĩkĩ gitũ rĩ, nĩ gĩatuĩka kĩhithe kĩo temania ndeto wa metha igũrũ. Njuguna kwĩyũmia. Atĩrĩrĩ, reke ngwĩre, it is needful. Niĩ rĩ, tondũ ndahũrithirie coka thĩ ndĩna ndingiri, ndahũrithirie coka o hau ndĩna ndingiri ngĩthomithagia, na niĩ ũmenye ndarĩ nginya principal, ndarĩ na criticism nene mũno ya gũtiga Throughout. Throughout. Gũtiga warimũ, thiĩ ngatuĩke actor. Ũtige warimũ, karwĩmbo na nĩguo twagũthomithia na thĩna tweka nginya harambĩ Na itũra. njiguaga kwanyu rĩ, wa mũnene rĩ, na mbarĩ ya gĩcamba rĩ, ndĩngĩhota gũ claim by 100% atĩ nĩo magũthomithĩtie. Aca. We wĩ more of communal. Niĩ ndĩ communal, niĩ ndĩ kĩhĩ gĩa itũra. Nĩkĩo wonaga itũra ritũ mũndũ wothe no andimandi ũndũ ngũmwĩkĩra na ndicokie. Nĩkĩo hĩndĩ ciothe njiguaga ona nyĩrĩ tondũ ngirakirĩte rĩ, we, karwĩmbo hana harathiĩ hana tũrenda hana. I am a community son. Ndũĩ twagũthomithagia nĩgetha ũtũteithagie Nĩgetha ta haha. tũteithagie maũndũ maya. Karwĩmbo na nĩguo twagũthomithirie, ndũke tũthomithie gaka kangĩ gakahana tawe. Criticism ĩyo rĩ, yarĩ nene mũno, ĩ ya gũtuĩka rĩu nĩ ndatiga wĩra wa warimũ, wĩra ũrĩa thomithĩtio, wĩra ũrĩa ndekĩirwo harambĩ, ndaingĩra journalism, na ti journalism ĩrĩa njũĩ. Hapana. Number one. Number two, ĩno ngũrinũ ĩrahũra show nginya cia kĩrabu, na kwanja tũmĩonaga harĩa ĩgĩũka na mũgithi na nyoki, ĩno tũkwamba tũmĩingate kanitha. Ĩnakwamba kumba. Tũcoke tũmĩhũre ũrĩa tũrahũrire wa gĩthomo harĩa kabati, ũrĩa wa gĩthomo wahũrĩtwo harĩa kabati. Okay, gatiarĩ kaũndũ kega by then. Hapana. Na nginya onani no ndagĩcinĩte no hũthũ wa mwĩrĩ. Tondũ nĩ ndagĩikaraga ona ni ndarĩkia wĩra kĩrabu-inĩ no ndagĩikaikaraga kũu ngarangia na mĩthee na mĩthee na nĩyo yakĩrĩ na kĩ Na indo. na opportunity. So you can now see that criticism ũngĩkorwo ũtarĩ na shock absorbers rĩ njiganu nĩ Cia kũhota ũkũũtirania. gwĩkinyĩra. It is true. Nĩ ũkũũtirania. Na nĩ atĩrĩrĩ, na nĩ atĩrĩrĩ, and especially andũ ethĩ, because niĩ ta rĩu niĩ nĩ nyendete mũno kwarĩria andũ ethĩ. Nĩguo. Ihinda rĩrĩa twĩgũthĩgĩrĩria kũheana kaũndũ rĩ, nĩ ngeragia mũno gũkagiritania na andũ ethĩ, nĩ tondũ ma-occupy up to 60% ya population ya bũrũri ũyũ. Andũ acio rĩ, nĩ kuma mĩaka 45 gũcoka ũguo nginya about 15 years. 60% ya population ya bũrũri ũyũ nĩ andũ acio. For that reason, gwĩkaga ũguo ĩ, kũrĩ opportunity ciumagĩra rita rĩrĩ rĩmwe rĩrĩ rĩmwe na itigacoka tene na tene, wanyita? Nĩguo. Ũũ atĩrĩrĩ, atĩ nyonire atĩrĩrĩ, atĩ nĩ ndĩramũkĩra ndũmĩrĩri cia kũmenereria na kũmenithia kuma kũrĩ rivals, you understand? Atĩrĩrĩ, today, ũmũthĩ ũyũ, hena kamũndũ kamwe karoigire atĩrĩrĩ, atĩ, and I find him rather inverted, rather stupid, for nĩ ũndũ wa kwaga tu kiugo kĩegega. I find him rather stupid nĩ ũndũ wa kuoya ihinda rĩake a discuss media houses. That is very immoral. That is not something you would do in a corporate world. It is true. Thĩinĩ wa thĩ corporate rĩ, ya makambuni rĩ, mwendia wa kĩratũ wa kuma kambuni ya Batari ndangĩ discuss kambuni ya Umoja. Nĩguo, it is true. He should not have any interest. It is very, very true. When ũgathagĩrĩria gĩaku kĩu rĩ, ũkaignore gĩkĩ Icio ingĩ kĩngĩ. ciothe. You ignore totally, completely, totally, completely, ona ndiũĩ nĩ kiugo kĩrĩkũ. Ũgatua atĩrĩrĩ, everything else does not exist. Na nĩkĩo ona ndawa cia magego rĩ, hĩndĩ ĩrĩa makwĩharĩria, makwĩgathĩrĩria, nginya rĩrĩa maroka gũkũ kwa Inoro na rĩrĩa marathiĩ ceceni icio ingĩ, maugaga atĩrĩrĩ, the number one recommended by dentist. Ĩno nĩyo namba ĩmwe. The number one recommended by Nĩ kũmaanisha kwĩna namba igĩrĩ na ithatũ na inya na ithano, which is not our and we interest. don't care. It is the number one recommended. Recommended. Acio gĩtangatho kĩu kĩehera rĩ, kĩngĩ gĩgoka gĩkoiga atĩrĩrĩ, the number one recommended by who? By dentist. O angĩ. O angĩ, o acio. For that reason, for that reason, kandeo rĩ, one, nĩ ndĩraiguire ĩkĩhia mũno nĩ tondũ wa kũdiscuss kamwana kanini ta kau. To be fair, nĩ rehirie mũno nĩ kũdiscuss kamwana ta kau. He's too young for him. I assume hihi no akorwo arĩ ithe, mĩaka ya ithe ya kamwana kau. Kana guka we. Kana hihi nĩ gakũra kũrũ kamũndũ kau we ti kĩmwana. I find him very inverted akĩhũthĩra ihinda rĩake kũdiscuss na kũdiscourage mwanake ta ũrĩkũ. But that is not an issue, nĩ tondũ rĩrĩ, ta rĩu kandeo yaugire atĩrĩrĩ, atĩ amwe rĩ, mararutirwo na kũrĩa ĩ ũtukũ ĩ maroka mũthenya, which was hatiarĩ mũndũ ũngĩ no niĩ tu, and I didn't mind. Ndiatindĩrĩire ngiuga atĩ ha rĩu nĩ kuo niĩ ndonirio ndaratũmĩirwo nĩ sister yakwa akĩnjĩra, tonga wone hau ũrĩa, oh, okay, ndiatindĩrĩire. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩno tũratũra ĩno rĩ, thĩ ĩihũire ahũhũtĩki. You see, there are mental cases. He could be unwell, no akorwo nĩ mũgũrũki mũthuri ũcio, na ndũngiuga conclusively nĩ mũgũrũki kana ti mũgũrũki. It is an issue kũrĩ ithuĩ tondũ tũtikĩrĩ psychiatrists. No nĩ atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa thĩ ĩrĩa tũratũra, a modern world ĩrĩa ĩna rũrenda ta rũrũ tũrerorerwo harĩa, ta rĩu niĩ ndĩronwo harĩa nawe ũronwo haha. Mũrĩega. One hũ rĩu hau ageithania nginya mũciĩ. Thĩinĩ wa modern day society, no mũhaka ũngĩgĩa shock absorbers gũtekũmakania nĩkĩ kana nĩkĩ kana nĩkĩ, atĩ nĩ ũrarumwo. Mani- Reke ngwĩre. Nĩ maũndũ mangĩ Reke no ngũhe ũhoro. makĩrigithie. Let me tell you, and this is the truth. Nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ, the journey. Journey rĩ, journey ya, let's say for example, nenda-inĩ rĩ, nĩ hakoragwo na button ĩtagwo block. There is something called block. Unfortunately, on radio it is not there. It is not there. Gũtirĩ button ĩtagwo block, and I think ndiũĩ kana nĩ ĩgagĩkinya gũtuĩke radio nĩ ĩrĩ handũ ũngĩ block, atĩ mũndũ atĩ radio yake ahingũrĩra ũguo rĩ, atĩ ndangĩigua kũna. You see, with social media it is quite different. Radio rĩ, nĩ corporate na nĩ public. It is a corporate Ũthikagĩrĩrio nĩ entity. andũ othe. Na So ndũrĩ mũndũ no ũngĩgiria. nginya No nginya ũrĩ criticize. Mũndũ wĩ gĩthii ndagĩka ĩno rĩ, na nĩ mũgĩthii rĩ, angĩenda kũigua Inooro ndũngĩmũgiria. Ndũngĩmũgiria, hatirĩ handũ ũngĩmũhihinyĩra block. You can't block. Ekũigua thaa ici rĩ, mũndũ wĩ kũndũ kũngĩ kũraihu mũno na thĩ cia kũraihu na kũna kũrĩ, ndũrĩ handũ ũngĩhota kũmũhihinyĩra block. Hapana. Tiga ta ũrĩa atĩ gũkũ kũngĩ atĩ no ũhote kũhihinyĩra mũndũ block. Ũmũhingĩrĩrie. Radio rĩ, radio nĩ ĩkoragwo ĩrĩ different tondũ nayo rĩ nĩ corporate, na ũrĩa ĩcetetwo rĩ, ĩcetetwo ĩrĩ public. Ũguo hĩndĩ ĩrĩa ũrĩ in public rĩ, ndũka expect atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩgathĩrĩrio nĩ andũ othe. Rĩu nĩwona ũũ twauga, ta rĩu nĩwona ũũ twauga, ũngĩthiĩ hau comment-inĩ already hatiagĩte tũrumi twĩrĩ. Wona ta rĩu nĩwona ũũ twauga, ũngĩthiĩ hau comment-inĩ hatiagĩte o praise igĩrĩ kana ithatũ. It is true. So we nĩwe mwene ũfilter, you filter kĩrĩa ũrenda ũigue kĩo woe, tondũ nayo njane ya comedy Njũgũna rĩ ndĩkoragwo ĩrĩ hũthũ. Nĩ ndaya. Niĩ nĩ nderutire mũno na mũthuri wĩtagwo Churchill, na nĩ my mentor. Niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakoragwo ndĩ Churchill rĩ, twarĩkagia kĩndũ thaa 9, nĩwe ndatiga stage akĩrĩkia, now the fans akĩrĩkia thaa cigana? Thaa 9. Niĩ ngoya mũtoka ũcio, niĩ ngĩthiĩ ngiuga hutie Thĩka rĩ, ũcio mũndũ waingĩra radio akambia kũmemerekia. He is a millionaire if not a billionaire. Akambia kũmemerekia. What does that tell you? The journey is not easy. Mũndũ ũyũ twatigana nake aingĩrire stage thaa 3, ambĩrĩria gũthekia andũ, ahũra show, ahũra show, ahũra show. Twatigana thaa cigana? kenda na nuthu. Ndatiga akĩrĩkĩrĩria show. Niĩ ndeĩkĩra ngari cia gũthiĩ Nyĩrĩ tondũ hĩndĩ ĩyo ndagĩikaraga Nyĩrĩ. Ngĩkinya area cia Thĩka, harĩa ũguo ngĩkinya Thĩka, ngiuga nginye Thĩka harĩa ũguo Kabati area icio rĩ, ũyũ mũndũ ũra introduce show ningĩ ya radio. Ũkona atĩrĩrĩ, na tiga thabarĩ atĩ kahũthũ, na ti atĩ ndakĩrĩ na critics ake, na ndarĩ na arĩa mamwendete. Niĩ thaa ici rĩ, ingĩrumwo numwo na kũu nja rĩ, numwo rĩ, ingĩkorwo nyitĩrĩire mana na ngundi ũũ, ndikae kũrumwo gũkũ thĩiniĩ. Nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũngĩcemania na FA ningĩ rĩu nake aitĩke gũgũikia ciugo, nĩitĩke gũgũikia ciugo, ume haha ũcemanie na Jeff nake aitĩke gũgũikia ciugo, hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũinama mũno ngoro. It is true. No na kũu nja rĩ, ndwagĩrĩire gũkua, okay, nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩmakamaka, but ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩtake some of these stern actions thĩinĩ wa njane ya karia yaku. Na nĩ atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ, andũ arĩa matarĩ na mawĩra, they are in their thousands, yeah, if not millions, hundred thousands, arĩa matarĩ na mawĩra until today maretha rĩrĩ, na arĩ korwo ndona handũ ingĩka atĩa, ingĩhocia, ti wa tene na tene wa gũtũra, wĩra wa gũtũra tene na tene nduonekaga rĩu. Ona thirikari rĩu nĩ ĩbutaga andũ kana ona ũgagĩkua. Ndũĩ matukũ maya ti marĩa mũndũ augaga atĩrĩrĩ, atĩ wona ndagũtha mĩaka yakwa 80 rĩ, ngambĩrĩria. No ti gĩthemba kĩu. 80 thikũ ici ndĩronwo. 80 ũrute kũ? Tũroria mũndũ arĩkie. But koguo rĩ, na ti ũndũ wa ũyũ Njũgũna rĩ, ti ũndũ wa ũyũ ũmwe rĩ, kũrĩ na ti thĩinĩ wa isolated case ĩno. Abana. Anake na arĩa marĩ na kũu nja rĩ, tondũ ũmũthĩ rĩ, kũrĩ o angĩ mandĩkwo mũjengo, kũrĩ o angĩ mandĩkwo matuĩka ndagĩtarĩ, kũrĩ o angĩ marĩ kuo makĩũria wĩra nginya wa mocarĩ Njũgũna, kũrĩ mũndũ ũroria nginya wĩra wa gũkama, na wa kũrĩithia na wa kĩ. It is the high time mambe mamenye gũtirĩ wĩra ũtarĩ pressure yaguo. Gũtirĩ. No ũkorwo we wonaga rĩrĩ, ta rĩu rĩ, niĩ nĩ ndonaga Jeff Kuria, ngwĩciria mũndũ andambire kũmenya gũkũ Inooro nĩ Jeff Kuria. Nĩ ndona Jeff Kuria agĩũka na gĩcumbarũ, ngonoka hau ũguo korũranga, tondũ hĩndĩ ĩyo nĩtwagĩkaga rĩu nake comedy, ngonoka hau ũguo korũranga, ũkona nĩ aracommand respect, nĩ aramenyeka kũu nĩ andũ. Hakiri-inĩ ciakwa ndona tarĩ o kaũndũ o ũguo kahũthũ. Ndiamenyaga atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ arutirie kũharĩria kĩrĩa ariuga o rũcinĩ. Mũndũ ũyũ ena criticism nene mũno. Ĩ tondũ nĩwe ndakĩambire kũmenya rĩu mũndũ wa radio, ngĩgacoka kũmenya mũgo, ũcio nĩwe ndambĩte kũmenya. Ũkona tarĩ o kaũndũ kahũthũ, no wona waingĩra hau auma nĩrĩo mũndũ amenyaga o nĩ harĩ karugarĩ. Nĩ haiyũa kidogo. Rĩu no gũkorwo kũrĩ mũndũ wonaga mainjinia a mĩako, ageciria atuĩka injinia rĩ, ũguo monaga atĩ hwaĩ-inĩ moka na ngari rĩ, nĩngũkũhe karũgano kanini mũno. Kahĩĩ karĩ ka mĩaka 6 rĩ, gagĩthiĩ gũcera kwa mama, gagĩkore na thungura, mathungura matungu. Ngĩra mama we no nyende thungura ta ĩno. Ĩ, Ĩ. Ah, nake ithe rĩ, ah, ithe agĩthiĩ gũcerera mũthuri ũngĩ rĩ, gagĩthiĩ kuo gagĩkora kwĩna kametha athondekete. Nĩ hĩndĩ arakahũra sandi paper, gakiuga, "Hei, niĩ no nyende gũthondeka kametha ta gaka." Akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ ngũkũhe mbaũ na ngũhe tũburĩmu na gathoo na randa, nĩgetha ũthondeke kametha ta karĩkũ? O ta gaka. Na nĩ ngũcoka ngũhe thungura, nĩgetha na ngũkũhe igĩrĩ, nĩgetha nawe ũkona mathungura manene. Thungura nĩgetha ĩnenehe rĩ, yendaga mahuti. Metha nĩgetha ĩthondekwo, ĩkĩheo indo. Yendaga randa na sandi. Nĩ sandi. Sandi. Gĩkĩinũkia kĩmwana gĩkĩ gĩatwara thungura rĩ, gĩathire gĩkĩmĩtwarĩra mahuti ngũnia, gĩkĩambia kũmĩhe hĩndĩ ya kĩhũni. Ngũnia ng'ima ya mahuti. Ithe to gũgĩtiga yatigire kũrĩa. Ĩgĩtiga mau mangĩ. Ĩgĩtiga mau mangĩ. Gĩkĩmĩra, "We thungura, ũratiga mahuti na ndũiganĩte thungura cia mama, we nĩ ũkũrĩa." Kĩhĩ gĩkĩhũrĩrĩria thungura ĩrĩa mahuti, gĩkĩhũraga, "Nĩ ũkũrĩa mahuti, nĩ ũkũrĩa mahuti, nĩ ũkũrĩa mahuti, ũratiga mahuti na ndũrĩ ũraigana thungura cia aniko iria nyoni." Nyonire. Hĩndĩ ĩyo ithe gĩtigĩtigire tũrũbaũ harĩa, gĩathiĩ gĩgĩkora atĩrĩrĩ, mbaũ nĩ heirwo, hena randa na thoo, itia iratuĩka metha. Nĩ kĩarigirwo mũno nĩ ũhoro ũcio. Na tũindo tuothe ndĩkĩrĩ na natuo. Tũindo tuothe ndĩ natuo. Do you know why? Aca. The uncle did not explain the process. Nĩ harĩ gathabarĩ. Nĩ harĩ gathabarĩ. Thungura ĩno ĩkũrĩa ũmũthĩ, ĩrĩe rũciũ, ĩrĩe oke, ĩrĩe mĩeri 6 nĩgetha ĩkaigana irĩkũ. Rĩu gĩeciragia tondũ nĩ kĩerwo kĩmĩhe mahuti rĩ, to his understanding, he no kũnenehe kũnene. Ĩkũneneha. Tondũ gĩatigaga ithe rũcinĩ na mbaũ na thoo, gĩgĩũka hwainĩ gĩgakora kame kametha. Gĩeciragia nĩ gethondekire, gĩtiamenyaga gĩathiĩ thukuru kũrĩ wĩra ũngĩ ũruti ũrutirwo. Rĩu na wanake akorwo maugaga atĩ maũndũ nĩmo merehaga, gathungura kauma kanini rũcinĩ tondũ wagatigĩra mahuti, hatirĩ process, hwainĩ ũgũkora kĩrĩ. It is a stupid story. No, but with a Nĩ karũgano perfect analogy. No nona kanyoni, nona kanyoni kahingũraga kanua, nyina yoka yũmbũkĩte, akahingũra kanua, gagekĩrwo gagekĩrwo kamũnyongoro. Kĩgunyũ. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kanyoni kombũka kona mũnyongoro thĩ nĩ kanua gathamagia. Ũgwe kanua. Mũnyongoro ũrĩ thĩ, mũnyongoro wĩ haha, kanyoni kona gathamagia kanua, gagetera mũnyongoro ũrũge ũrĩa ũrũgagio nĩ nyina, gakahũta, gakamenya kũũhĩta. Anake aya marĩa gũkorwo nĩ twana ĩ, tũraheagwo mũnyongoro ĩ, kamenyerete wĩkĩragwo kanua ĩ, na rĩu ũrĩ thĩ nĩ ũgwathamia kanua mũriũ mũnyongoro ũrũge. Na nĩ atĩrĩrĩ, a question of resilience. Kwĩyũmia. Tondũ rĩrĩ biũ biũ, biũ biũ rĩ, hatirĩ mweke mwegega mũndũ angĩona gũkĩra ũrĩa ũgũkoraga mũromo-inĩ. It is true. Ũgagũkora tu mũromo-inĩ effortlessly. Wanyita amwe itũ tũngĩgoka twĩkore rĩu na kũndũ gũkũ nĩ gũkwenda kũragio atĩrĩrĩ, nĩ gũkwenda kũragio atĩrĩrĩ, ĩ we rĩ, nĩ atĩa ũrekaga thĩinĩ wa corporate, thĩinĩ wa thĩ cia corporate rĩ, andũ nĩ mekwenda gũcoka kũria we nĩkĩ ũrekaga, ũkoiga atĩrĩrĩ, "Ah, niĩ ndĩrarĩ ndĩrakoragwo o kũu mũciĩ ũkĩrwo mũthuri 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 we nĩ tũgũkwarĩria ĩ nawe, niĩ ndĩrakaga na mahiga, ehe, ĩ nawe, niĩ ndĩrarĩ ndĩratumaga nguo, ĩ nawe, niĩ nĩ gũcimba njimbaga, ĩ na ĩ ũguo." Nĩ tondũ wa rĩrĩ, indo iria cineanagwo thĩinĩ wa silver platters, rĩngĩ na rĩngĩ rĩ, tũtionaga opportunity iria ciĩ maitho-inĩ maitũ until they are gone. Ah, they are gone. And gone. Ah, gone forever. Forever. Makosa. Ndagĩka 39 icio tauga nĩ noru, ĩyo ĩyo tauga nĩ noru, no gũtirĩ mũndũ ũrauga ĩhurũke nĩ harĩ. Hatirĩ mũndũ ũrauga ĩthĩnjwo. Ndagĩka 39 thutha thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, ndagĩka 21 mbere ya thinacara cia hwaĩ-inĩ, ndagĩka ici 21, twambe tũgũtware moja kwa moja nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo thabiti, nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Elgon Thabiti. Elgon Thabiti. Nyambe ngũhutĩrie ngwĩre atĩ Elgon Kenya nĩyo kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ kwendia kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha cia kũhanda, ũndũ ũmwe na bataraitha iria ciĩtagwo cia top dressing. Mũrĩmi athikĩrĩria ũhoro mwega wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Elgon Kenya Limited. Acio nĩo njorua, acio nĩo matongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ kwendia bataraitha cia kũhanda, ũndũ ũmwe na bataraitha cia top dressing. Bataraitha cia kũhanda cia kuma kũrĩa gwĩtagwo Elgon Kenya Limited, ciĩtagwo Elgon Thabiti Planting Fertilizer. Na hau noho tũkwambĩrĩria. Elgon Thabiti Planting Fertilizer ya kuma kũrĩa kwa Elgon Kenya Limited nĩ ũrenda wĩrĩrwo maũndũ matatũ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wahũthĩra bataraitha cia kuma kwa Elgon Kenya Limited, na makĩria ĩno ĩtagwo Elgon Thabiti Planting Fertilizer, ũkoragwo ũtarĩ na nganja atĩ mũmera ũrĩa ũrahanda nĩ ũkũhota gwĩtiria marũrũ marĩa makoragwo thĩinĩ wa matũra matiganĩte, kana nĩ mbura nene, kana nĩ riũa ihiũ, kana nĩ acidity ya tĩri, kana nĩ atĩa. Moritũ macio mothe mũmera ũrĩa ũrahanda ũkahota gwĩtiria hĩndĩ ĩrĩa ũgũkunũka kuma tĩri-inĩ. Ningĩ to ũguo wika, mũmera waku ũkahota gwĩtiria mĩrimũ ũndũ ũmwe na tũtambi. Hĩndĩ ĩno nĩ ũkĩhũthĩra bataraitha ya Elgon Thabiti Planting Fertilizer. Nĩ tondũ bataraitha ici cikoragwo ciĩkĩrĩtwo kĩndũ gĩgwĩtwo magnesium, nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria ũhoro wĩgiĩ gũkũra kwa mũmera, kĩndũ gĩgwĩtwo calcium nĩ ũndũ wa root development, ũguo nĩ kuga atĩ ũhoti wa mũmera wa gũthondeka mĩri, zinc nĩ ũndũ wa gũteithĩrĩria gũthondeka mathangũ, na ningĩ to ũguo lime nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo soil pH balancing, ũguo nĩ kuga atĩ kũnina ũrũrũ thĩinĩ wa tĩri. Mũrĩmi ningĩ makĩria nĩ wega ngwĩre atĩ Elgon Thabiti Planting Fertilizer nĩ ũgũcikora thĩinĩ wa nduka, harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi, na makĩria ma ũguo no ũgũcoka ũtũngane na bataraitha ici thĩinĩ wa makũmbĩ ma thirikari ma NCPB. Hĩndĩ ĩno kuona bataraitha icio na thogora ũrĩa wĩragwo mũhiũkie ndarĩ thĩinĩ wa subsidy program ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya thirikari, ũkũmĩona ĩrĩ subsidized fertilizer. Nĩ wega ngũhutĩrie ngwĩre atĩ Elgon Thabiti Planting Fertilizer watonya makũmbĩ-inĩ ma NCPB wamĩtia ũkũmĩona na mũhuko wa kiro 50. Ningĩ no ũkũmĩona na nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi, ndũkae gweterera hĩndĩ ĩngĩ ona ĩmwe, ndũkae gweterera hĩndĩ ĩngĩ ona ĩmwe, ndũkae gweterera hĩndĩ ĩngĩ ona ĩmwe ũtuĩke atĩ we nĩ ũgũkorera hĩndĩ ya bataraitha ici, bataraitha ciambĩrĩirie gũthirĩrĩkĩra. Ndũkae gweterera hĩndĩ ĩrĩa atĩ gũtuĩkire atĩ we nĩ wagire bataraitha biũ, atĩ nĩ ũng'aririe thĩinĩ wa thitoo cia gwaku mũciĩ. Tonya o rĩu wĩtie bataraitha ya Elgon Thabiti Planting Fertilizer thĩinĩ wa makũmbĩ ma NCPB, kana hihi harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi, Elgon Kenya no gũkũririkania ĩrakũririkania atĩ mahinda marĩa mothe mũkoretwo mũgĩkinyũkania nayo ikinya gwa ikinya, andũ athiĩte na mbere na kwagĩrithia, kwagĩrithia tu o gwakia ĩkagĩrithia kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha ciayo, ĩkagĩrithia motungata mayo nĩguo ĩtigĩrĩre atĩ nĩ yagũtungatĩra wega ona makĩria. Elgon Kenya Limited na Elgon Thabiti Fertilizer, transforming farms and lives through technology. Rĩu ndagĩka 17 nĩcio itigaire mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ. Tũririkanie mũthikĩrĩria cia mbeca. Ĩĩ nĩ tondũ mbeca tũkĩrĩ nacio. Ũyũ mũthĩ nĩ gwa kĩhonoko na nĩ kũgĩire kĩhonoko kĩngĩ. Mothe nĩ maitũ. No amba ũrũgame. Namo maandĩko magakiuga. Mekuga atĩa? Ndũgatige ndigiri rũĩ mũthenya wa thabatũ. One hũ. One. Ona gwĩ gĩathĩ. Ĩĩ. Amba ũrũgame. Nĩ ndarũgama ng'a. Rembesha maisha. Rembesha maisha. Ya ciringi 20,000 iria tũkũharĩrĩirie cia Rembesha maisha, twĩna ciringi 20,000. Ici tũkũgaĩra andũ erĩ, o mũndũ agũkorwo akĩamũkĩra ciake 10,000, ũyũ ũngĩ nake amũkĩre ciringi 10,000. Mũtaratara nĩ mũhũthũ mũno ũrĩa ũgũtũma we ũingĩre kũrĩa kwa Rembesha maisha, tũcemanie nawe nĩgetha tũhote gũgwĩtĩra mbeca ici. Ũgũthiĩ atĩa? Ũgũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũingĩre ha Paybill, ũkũgũra voucher ya ciringi 100 tu. Paybill number nĩ 52 52 41. Account number wĩkĩre kiugo Inoro. Atĩ atĩa? Woe thimũ yaku, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũingĩre ha Paybill, ũgũre voucher ya ciringi 100. Paybill number 52 52 41. Account number ũgwĩkĩra kiugo Inoro. Nĩ tũgũka tũkorwo tũgĩkũnengereria ciringi 20,000 iria tũkũnengera andũ erĩ, o mũndũ ciringi 10,000 na 10,000. Ici ciothe nĩ kuma kwa Rembesha maisha. Oh yes, kĩgũra voucher ciaku rĩu, gũra voucher cia ciringi 100 tu, wetere ciringi 10,000 ndagĩka ĩngĩ, ona kana hihi macio mothe mareme, ũrokerio kĩndũ gĩgwĩtwo jackpot kuma kũrĩa gwa kindu gigwitwo Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. Reke rĩu tũkũhutĩrie ciĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Gene Deal, Gene Deals cia kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Citizen Duka, nĩ tondũ kuo kwĩna unbelievable deals marĩ ngwatanĩro na kĩndũ gĩgwĩtwo Quickmart. Rĩu ũguo kĩnyuo kĩrĩa wendete kĩa Gilbase ũrakĩona na ciringi 800 ma 8 ma 99 kuma ciringi 1550. Hĩndĩ ĩno nĩ mzinga wa Gilbase, nĩguo gwĩtia mzinga ũyũ wa Gilbase kũrĩa gwa Citizen Duka, kĩrĩa ũbataire gwĩka no kũhihinya star 487 star 5 hash, wareherwo menu iria ciĩtagwo pop up menu, hau ũkũhihinya kana ũkũhutia Gene offer. Wona warĩkia kũrĩha kĩnyuo gĩaku hatirĩ ũndũ ta nganja ũkũrũmĩrĩrio kĩndũ gĩgwĩtwo ndũmĩrĩri ya gũkwĩra harĩa ũkwamũkĩra kĩnyuo gĩaku kana nduka-inĩ ya Quickmart harĩa ũkwamũkĩra kĩnyuo gĩaku kĩa Gilbase. Citizen Duka, you'll enjoy quality at a price you love. Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Minshabikina na dekubles tena. Mapilot mathiĩte na mbere na kwĩhotanĩra mbeca njega o sekondi thĩinĩ wa Aviator ya shabiki.com. Kwa majina naitwa Elijo Dhiambo, mimi ni mkazi wa Migori. Nimeweza kushinda 50,000 na nikaongezewa 500,000 kwa sababu mimi ndio nilikuwa the highest multiplier. Sasa kwa jumla ikawa 550,000. Hii pesa ingine nitaenda nifanyie biashara, ingine nitaenda nifanye naye kazi ya kulima kwa sababu huwa tunalima huko nyumbani. Niambia Wakenya waendelee kucheza Aviator au pia wanaweza kuwa mshindi kama mimi. Rĩu ũrathaka na mbeca ciothe waciĩkĩra thĩinĩ wa Shabiki Casino. Thaka Shabiki Aviator wa shabiki.com na wĩhotanĩre mamirioni ma mbeca o sekondi. Gĩũthi gĩkĩ gĩtigathakwo nĩ mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18. Shabiki.com nĩ njĩtĩkĩrie na gatereboni BCLB license number 428. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Wandaro no kerire ni uyu wa thiomo Joyce ni agikuhe ucuru aheaga ucuru wi hau wa mĩanga njugu karanga wona ndi mutheu gathithi ri nĩ kanyamũ karĩa ke mwĩrĩ one yes no ndĩrerirwo he handũ ĩ mũndũ arakorirwo agĩthĩa tũtawa tũtũ twa mburu haya agaitĩrĩra ũcũrũ. Ucio ucio ri ucio ucio ena thina niguo ena thina ena thina ndũĩ Wandaro nĩ kwaga kwĩĩtĩkĩra ndũĩ Wandaro ndarega gũgũthomithagia ndũrĩmenya ũgathomera kũ. Rĩu ũranyua ũcũrũ ũcio wĩna tũtawa tũu no niĩ ti niĩ ciĩga cia mbũrũrũka rĩ ũkauga nĩ mandacũ. Mandacũ niĩ niĩ ũcio ndinyua ũcio ndikũnyua atĩrĩrĩ Wandaro nĩ kwĩĩtĩkĩra Paũlũ mũndũ nĩ eĩtĩkĩre na wĩtĩkĩre ihinda nĩ rĩthiraga. Oh yes, ti hĩndĩ ciothe mũtĩ ũkoragwo na matunda. Very good. Ĩni he hĩndĩ hatarĩ nginya kĩro ona kĩro kĩro giki hatirĩ nĩ kĩro nĩ mwĩhoko ona mathangũ magaitĩka. Nĩ ũrĩ wona mũtarathini? Ĩni wambaga gũita mĩtĩ ũkahana nginya ta wĩ mũmũ ona no ũteme ũgĩciria nĩ ũromire no ũgacoka ũkarahũka reke kure ũkaruta kĩro no kabura kamwe na ũkaruta ndarathini wega na tũgaciria na tondũ nĩ ndĩrona ta wĩ mũitĩku rĩ niĩ no ũrathiĩ ũkĩnjinũraga no sawa no sawa Kana ũyũ atĩ nĩwe ngwĩraga tondũ maitho ma arũme rĩ ti mairang'a. Ĩ nĩũĩ mairang'a nĩ kĩĩ? Aiho mairang'a rĩ nĩ kanyamũ gekĩragwo nĩ arũme mũtwe. Aya gagoka gagakomera haha thithi tarĩ kamũtharaba nĩko getagwo mairang'a. Wĩra wako nĩ kĩ? Warĩ wa kwĩgemia. Rĩu nĩwona rĩu rĩ no maitho nĩwona harĩa makoragwo rĩu gwatuĩka maitho ma arũme ti ma kwĩgemia ti ma kwĩgemia nĩ makuona maũndũ ta ũrĩa mũthuri aikarĩire njũng'wa onaga haraya gwĩ kĩhĩ kĩ mũtĩ igũrũ tondũ maitho make ti mairang'a. Rĩu rĩ matirenda ũguo matirenda kuona rĩu marerwo atĩrĩrĩ umĩrai rĩu tũthiĩ tũkarũrũngane mũndũ agatiga icembe mũgũnda ona to ũguo wiki. Hĩndĩ ĩrĩa wona ateti moimagara ũguo na makari mao makĩanagĩrĩra rĩ, he wĩra-inĩ wao. We wahinga wĩra waku ũkamoigĩrĩrie na ũkamerorere rĩ, wĩra waku ũkũũkorwo harĩa ũtigire. Ona gacembe wauma mũgũnda rĩ, ũgũkorwo harĩa ũtigire watemithia o hau. Gũtirĩ mũndũ ũgũka atime narĩ nuthu. Nao nĩ marĩkia wĩra. No hĩndĩ ĩyo wahinga nduka yaku, wahinga mũkawa waku, watiga wĩra ũrĩa ũkũrutaga ĩkomerorere me wĩra-inĩ wao. Na nĩ ũhũthũre inũka ũtarĩ thimũ. Baũrũ hathara ĩrĩa ĩthiagwo nĩ andũ aitũ rĩrĩa wona ateti moimagara, gũthiagwo hathara nene mũno. Atĩrĩrĩ Wandaro, ona andũ makiumagara nĩgetha mathiĩ mĩrũrũngano rĩ, ta mũndũ nĩ agĩage na atũhũthĩrage kĩrĩa gĩ gatagatĩ ka matũ. Ona mũndũ akeyũria tondũ nĩ ndathiĩ rĩ kũruta wĩra ũcio wene ngoigĩrĩrie rĩ, wakwa nũ ũgũka kũndutithia na ndĩrĩa kĩhwaĩ-inĩ, na mũndũ ũcio akuongerera value ĩrĩkũ wĩra-inĩ wakwa. Wĩmenyerere mĩrũrũngano. Ĩ mũndũ nĩ amenyerere akiumagara kũruta wene rĩ, amenye wake no harĩa atiga. Niĩ nĩ ndakira. Ona niĩ ndikwaria rĩngĩ. Ke na Ndokoe na Pastor Paul Kuria mena Reverend Zachary Wandaro. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ maramenyithia akũria arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 57 gĩa gatiba ya bũrũri ĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act number 13 ya mwaka wa 2019 atĩ no matũme marũa kũrĩ wabici cia sub county iria imakuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 gĩa gatiba ya bũrũri. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo baĩni kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Gavana Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Rĩu twĩna ndagĩka 9 itigaire, icio itigaire mbere ya thaa thinacara hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Tũraigua wega mũno tũgĩcũacũa twĩ hamwe, na nĩ wega mũrĩmi tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Elgon Kenya Limited. Elgon Kenya Limited ici nĩ njorua gwakinya nĩ gũthondeka kĩndũ gĩgwĩtwo bataraitha, bataraitha ya kũhanda na ningĩ bataraitha ya top dressing. Tũraugire bataraitha ya top dressing nĩ ya nĩ ya hĩndĩ ĩrĩa irio irĩkĩtie kũmera igakinya handũ harĩho, rĩu ũgaciongerera mayũ rĩrĩa ireharĩria gũthondeka irio, gũthondeka kĩrĩa kĩrabatarania. One ũguo iria tũrĩaga mbegũ hĩndĩ ĩrĩa irekĩra kĩro, iria tũrĩaga mahuti hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩria kũnenehia mahuti macio, one na cuti, iria tũrĩaga mĩri hĩndĩ ĩrĩa ciambĩrĩria kũiyũria the tubers. That is right. Nĩgetha ũimbe. Ĩyo ũcio nĩyo bataraitha ya top dressing. Oh, yes. Ti ya hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kũgetha. Aca, ti ya hĩndĩ ya kũgetha. Atĩ wĩkĩre top dressing to ũmũthĩ ũgethe rũciũ. Kũu no ũndũ ũmwe na kũhonoka wĩ mũkuũ. Muoyo waku wĩ kwa ngoma. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu mũrĩmi nĩ wega tũkũririkanie atĩ kambuni ya Elgon Kenya Limited no ĩthiĩte na mbere na gwĩkũranĩra gwakinya nĩ kũharĩrĩria bataraitha, bataraitha cia gĩkĩro ngũrani kũrutia cia kũhanda o nginyagia gũthiĩ ũguo nginya bataraitha cia top dressing. Bataraitha ya top dressing ya kuma kũrĩa kwa Elgon, Elgon Kenya Limited ĩtagwo Elgon Thabiti Top Dressing Fertilizer. Bataraitha ĩno ĩkoragwo yagĩrithĩtio ona makĩria na sulfur, calcium oxide ũndũ ũmwe na lime filler. Bataraitha ĩno ĩgũteithĩrĩria mĩmera yaku mũno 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 gwĩtiria kĩndũ gĩgwĩtwo mĩrimũ, gwĩtiria tũtambi ona ningĩ moritũ marĩa mangĩkorwo kuo matũra-inĩ. Hĩndĩ ĩrĩa tũkuga ũhoro wĩgiĩ moritũ, tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩmera, tũraria ũhoro wĩgiĩ moritũ ma kĩndũ gĩgwĩtwo riũa hihi hiũ, mbura ĩkũneneha makĩria, ona kana hihi gũkorwo atĩ gũtirĩ na condition njagĩrĩru cia kũreka mĩmera ĩkũre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Hĩndĩ ĩno bataraitha cia top dressing igagĩũka ikaruta wĩra mũnene tu wa gũteithĩrĩria mĩmera yaku gwĩkĩra kĩndũ gĩgwĩtwo matunda, gwĩkĩra mahũa, gũtunguhia mĩkori gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ma bata marĩa mũico mũico maricoka gũtuĩka gĩtoero kũrĩ we. Mũrĩmi, Elgon Thabiti Top Dressing Fertilizer ya kuma kwa Elgon Kenya Limited nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra thĩinĩ wa makũmbĩ ma NCPB guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ĩingĩrĩte makũmbĩ-inĩ ma NCPB guothe bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu ũkũmĩona na thogora ũrĩa mũhũre ndari, ũkũmĩona na thogora subsidized thĩinĩ wa the subsidy program ĩrĩa ĩkoragwo ĩrĩ ya thirikari. Ũkũmĩona na mũhuko wa kiro 50 Na ningĩ no ũmĩone na nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi wathĩgĩrĩria kũingĩra nduka-inĩ, ndũkae gũthiĩ wĩtie bataraitha ya kũhanda, ndũkae gwĩtia bataraitha ya top dressing, aca, ũkũmĩtia wega na rĩtwa, ũkũmĩtia ta Elgon Thabiti Planting Fertilizer, kana hihi wĩtie Elgon Thabiti Top Dressing Fertilizer. Makĩria ma maũndũ mau mangĩ mothe, nĩ wega ngũririkanie atĩ kũrĩa kwa Elgon Kenya no marerutanĩria, nĩ mararuta wĩra mũnene tu gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi waku nĩ wagacĩra ona makĩria. Nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, hĩndĩ ya gũgũtonya thĩinĩ wa nduka ciaku, nduka yaku ĩrĩa ũgũraga indo cia ũrĩmi, nĩ wega wĩtie bataraitha ciao na rĩtwa. Ũgũciĩtia ta bataraitha cia kuma kwa Elgon Kenya, uge ndĩrenda bataraitha ya kũhanda ya kuma kũrĩa kwa Elgon Kenya, kana ndĩrenda bataraitha ya top dressing ya kuma kwa Elgon. Ugĩte ũguo ndũrĩ na ũndũ ũngĩ ũrenda ũtarĩrie, mwendia nĩ ekũmenya tu nĩ ũramenya namba ĩmwe harĩ gũthondeka bataraitha nĩ kambuni ya Elgon Kenya Limited. Elgon Kenya Limited, transforming farms and lives through technology. Ndagĩka 5 rĩu mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ, thĩinĩ wa ndagĩka ici 5 itigarĩte, mũthuri, mbeca ici nĩ tũkũneana. Mbeca ici hatirĩ ũndũ ũngĩ. One hũ. Reke ikinyĩre mũndũ ũrĩa ciagĩrĩire. Amu nĩ ciake. One. Tondũ ciumĩte kũrĩa kwa Rembesha Maisha. One hũ. Reke tũkorwo tũgĩgũkinyĩria mbeca ici ciaku, tondũ mũthikĩrĩria mbeca ici nĩ ciaku na hatirĩ ũndũ ta nganja. Tũrenda mbeca ici igũkinyĩre na cigũgũkora o hau thimũ-inĩ yaku. Ĩhĩ ndũkuoha thabarĩ yũkĩte na gũgũkũgĩa ciringi 10,000. Hapana, ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũingĩra kũrĩa kwa Rembesha Maisha, tũringithie draw, tuoe namba yaku, tũgũtũmĩre mbeca ici o hau ũrĩ. Ũgwĩka atĩa nĩgetha ũingĩre kwa Rembesha Maisha, tũcemanie na namba yaku tũhote gũgwĩtĩra mbeca? Nĩwe ũgwĩtwara kuo na ũgũthiĩ na thimũ ĩyo yaku, ũmĩoe, ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũingĩre ha paybill. Ũkũgũra voucher ya ciringi o 100 tu. Paybill number nĩ 52 52 41. Account number ũgwĩkĩra kiugo Inoro. Warĩkia ũguo, rĩu we wĩra waku wambe ũige hau. Ithuĩ na ithuĩ tũke tũingĩre kũrĩa kwa Rembesha Maisha, tuoe namba yaku, tũkorwo tũgĩgwĩtĩra mbeca ici. Ningĩ nĩ tũgũkena mũno tũgĩkũhũrĩra thimũ, tũkĩaranĩria nawe ũgĩtwĩra wĩ mwena ũrĩkũ, na ũgĩkenerera ũgĩtwĩra nĩ wamũkĩra mbeca ici. Ciringi 10,000 iria tũgũkorwo tũgĩkinyĩria andũ erĩ nĩ kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Hatirĩ ũndũ ta nganja. Rĩu kĩgũre voucher ciaku Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. Gĩkĩ kĩngĩtũma ware raini ndaya, ũgũre indo goro na ũtinde ũgĩthĩnĩka gũcaria indo matuka-inĩ ngũrani. Rĩu riganĩrwo nĩ gũtinda ũgĩthogora indo matuka-inĩ na wĩtheme na kũgũra indo itakinyanĩirie ikĩro. Igithia indo ciaku na thimũ ta Smart TV ya 43 inch na thogora wa ciringi 17,000, thimũ ya 64 GB na thogora wa ciringi 8,000, gas cooker ya mariko mana na thogora wa ciringi 15,000 na indo ingĩ nyingĩ ũrĩ o gwaku mũciĩ. Jumia no kuo kwĩna mathogora ma thĩ o mũthenya. Amũkĩra indo hau hakuhĩ na hanyu mũciĩ na indo ciaku ciũkaga o na ihenya kuma Nairobi, Naikuru, Eldoret, Siaya na kũndũ kũngĩ kũingĩ. Download app ya Jumia tũkũrehere indo ciaku haku mũciĩ. Hũra 0711 011 011. Jumia tuna kusort, Jumia tuna deliver nyumbani. Ndagĩka 3 nĩcio itigarĩte mbere ya thinacara hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 3 nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Dr. Gachoka Kiongo. Nimesalamika sana. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Ngigĩ wakwa John Martin. Nĩ wageithio mũno nĩ mũndũ ũngĩ wĩ haha wĩtagwo atĩrĩrĩ, wĩtagwo Daisy. Daisy. Umesalimia Daisy? Nimesalimika sana. Asema salimia wa githomo. Nimesalimika. Nyinyi watu nawapenda sana. Asante kwa kutupenda, hasa sisi we love you back. Na nĩngwĩrĩtwo nĩ wageithio mũno, by the way, nĩngũtũmĩtwo ngeithi iria ciĩtagwo cia gĩceceng'a nĩ mũndũ ũrĩa wĩtagwo Manoti Di Mapesa. Ah, Manoti Di Mapesa the mwimbaji. Nĩ ũmũĩ? Mũno mũno. Oh. Ĩĩ. Ĩĩ akũnjĩrĩte ngũgeithie. Ĩĩ mũno mũno. Tũhũkũrĩ tũhũraga ndaci nake. Ehe. Ĩĩ. Kũnjĩrĩte ngũgeithie na wageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Champagne Conjure. Wairish Wairish, Glory Gitonga. Yes. Ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Mwangi wa Cũcũ, Bobby Bravs, Jamrata Jose, Johnny Wangasha, Julian Nduta, na no kũgeithĩtio nĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo atĩrĩrĩ, wĩtagwo John Ndung'u. Nimesalimika sana. Wote wanasema salams. Nimesalimika. Thĩinĩ wa ndagĩka iria itigarĩte, tũkwamba tũgũcokio rĩngĩ kũrĩa kwa Elgon Kenya Limited. Elgon Kenya Limited nĩ ngũhutĩirie rĩu nĩ tũgũhete ũhoro ũyũ. Ũhoro ũyũ rĩu mũrĩmi ndũrĩ mũgeni naguo hĩndĩ ĩngĩ. Nĩ tondũ rĩu nĩ njũĩ ndũrĩ na nganja. Nĩ ũmenyete wega atĩ bataraitha cia kũhanda, bataraitha cia top dressing, Ndũrĩ na njegega ũngĩona angĩkorwo citiumĩte kwa Elgon Kenya Limited. Kũu magũthondekagĩra bataraitha ĩna ĩrateithĩrĩria mĩmera yaku gwĩtiria moritũ thĩinĩ wa matũra. Icio ciĩtagwo stress conditions. Two, ĩragũteithĩrĩria ĩrakũnengera madini marateithia mĩmera yaku kũhota gwĩtiria kĩndũ gĩgwĩtwo tũtambi, gwĩtiria mĩrimũ. Mau nĩ gatagatĩ ka maũndũ matatũ ma bata mũno marĩa ũbataire gũ consider, marĩa ũbataire kwĩĩciria hĩndĩ ĩrĩa watuĩka atĩ nĩ ũkũgũra bataraitha. Elgon Kenya Limited magagĩkũririkania marĩ na bataraitha maita merĩ. Marĩ na ĩrĩa ĩtagwo Elgon Thabiti Planting Fertilizer, ĩyo nĩ ya kũhanda, na ningĩ nĩ marĩ na ĩngĩ ĩtagwo Elgon Thabiti Top Dressing Fertilizer, ĩno nayo ĩkoragwo ĩrĩ ya top dressing. Na nĩ wega tũgĩkũririkanie tũkwĩre atĩ icio ciothe nĩ ũgũciona nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi o harĩa hothe ũngĩkorwo bũrũri-inĩ. Toguo wika, ona ũngĩtonya makũmbĩ-inĩ ma NCPB kũrĩa kũrendio bataraitha cia thirikari iria ciendagio cia thogora wa thĩ, ona kuo wathiĩ wetia bataraitha ya Elgon Thabiti, either ya kũhanda kana ya top dressing, gũtirĩ kĩndũ mũndũ ona kana ũndũ ũngĩtũma wage kuona bataraitha ici. Elgon Kenya Limited marakũririkania atĩ gũtirĩ wĩra ũngĩ mehotoreire thutha ũyũ o tiga gũtigĩrĩra atĩ nĩ makũnengereria bataraitha cia gĩkĩro kĩa igũrũ cirateithĩrĩria mĩmera yaku na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, na thutha mũtheri ũgatuĩka atĩ we nĩ waingĩra thĩinĩ wa ũrĩmi, ũrĩmi ũrĩa ũrĩ na thũgũrĩ. Watua kũwĩta wega ũkũwĩta kilimo biashara. Elgon Thabiti Fertilizer kuma Elgon Kenya Limited, transforming farms and lives through technology. Rĩu nĩ thinacara hwaĩ-inĩ, twambe tũigue matemo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Twacokererie tũgũcokeria na gĩthaa kĩa mũico. Nĩ tũkũrika wegega thĩinĩ wa rĩrĩ, thĩinĩ wa kĩhonoko. Nĩ tũkũingĩra wega. Githĩ Nĩ tiguo? tũroka na rũgano rũhithe mũno mũno rwa Danieli. One hũ. To kũhithwo, kũhithwo mũno mũno. Macio mothe nĩwona twaigua mohoro marĩa tũgũthomerwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Fidelis Wang'ang'a. Macio nĩ ma thinacara hwaĩ-inĩ. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Good evening. Mũgeni motare 98 9 Inoro FM. Inoro hwaĩ-inĩ. Maya nĩ mamwe ma marĩa marĩ metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thinacara hwaĩ-inĩ. Mũingĩ ũrĩa ũretha kĩhoto igoti-inĩ rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ nĩ ũkaĩte gwĩkururia kwa macira mao kũrũmĩrĩra ũnyihu wa acirithania a igoti rĩu. Jaji wa igoti inene rĩa mĩgũnda kaunti-inĩ ĩyo akoretwo arĩ rũtha rwa ndwari, ũndũ ũrĩa ũrũgamĩtie macira marĩa marĩ mbere yake. Na mũingĩ ũrĩ ũrakĩenda acirithania igoti-inĩ rĩrĩ mongererwo na nĩguo macira mao mathiĩ na mbere ũrĩa matanyĩtwo. Theuri wa Mbogo nĩ aratarĩria. Gĩkundi kĩa onjoria na kĩrĩa kĩreĩta gũcokanĩrĩria kĩhato gĩgũkinyĩte igoti-inĩ rũcinĩ tene cira-inĩ ũrĩa kĩratetia mũnene wa watho na arũgamĩrĩri a mũgũnda wa Sũriũ, na itanya rĩa cira wao nĩ ũgũthiĩ na mbere ĩndĩ mahũndũrwo na kũheo mũthĩ ũngĩ ũrĩa magũcoka gũtwarithia na mbere cira wao, amu njaji ũrĩa ũrĩ na cira wao arĩ rũtha rwa ndwari. Koguo rĩ, thirikari nĩ yagĩrĩire kuoya ũndũ ũyũ na hinya gũkĩra ũguo mareka. Mũgĩtangũrwo nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao Jona Icoya macakaĩte gũtĩrio gwa cira wao ũmũthĩ igũrũ rĩa njaji ũrĩa ũrathikĩrĩria cira wao gũkorwo arĩ rũtha rwa ndwari. Morĩtie rũhonge rwa magoti kuongerera namba ya acirithania a igoti rĩa mĩgũnda na ũrĩa ũtũrĩte igoti-inĩ kuma mĩaka ya 70 mathikĩrĩrio na gũtuithanio ihinda-inĩ inini. Macira maya nĩ marathiĩ kahora, no tũhoe thirikari na magoti maya mahiũhie macira maya nĩguo mathire, tondũ andũ aya nĩ marahinyĩrĩrĩka mũno nĩ ũndũ wa thabarĩ ici cia gũkaga gũkũ gũcira. Tũtirĩ na thĩna wa kũhairisha, no magerie mũno methe njĩra ya kũhota cira ũyũ ũrĩke na ũrĩke na njĩra njega na kĩhoto. Na kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa macira matĩragio nĩ ũndũ wa itũmi ta cia acirithania gũkorwo makĩamũkĩra mathomo kana gũkorwo marĩ rũtha, maugĩte kĩhoto kĩa aingĩ gĩtikoragwo gĩkinyanĩra ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Andũ acio othe megũkĩte tondũ Nĩ tuma na cira gũkũ. Mũgũnda ũyũ nĩ tũthiĩte rũgendo rũraya hakuhĩ mĩaka 50. Aikari maracakaya rĩrĩ thirikari kũgerera rũhonge rwa magoti rũrĩtie mũingĩ kũhĩmbĩria njĩra cia ũiguano arĩ njĩra ingĩ cia gũkinyanĩria kĩhoto. Ũyũ nĩ mũcirithania wa igoti rĩa mĩgũnda Sandra Kosgei. This is a court that hears matters between 400 and 800 annually, and we have one judge. So if we are able to offload some of these matters to mediation, we'll be able to reduce the backlog that we have. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaũntĩ ya Nyĩrĩ, Njĩta Theuri wa Mbogo. Anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũrĩmi na ũthuthuria wa mĩmera na mahiũ KALRO nĩ mathingatĩte arĩmi kwarĩra njĩra cia kĩrĩu cia ũrĩmi na itemi-inĩ rĩa kũhĩmbĩria mogarũrũku ma rĩera marĩa makoretwo magĩcũngĩrĩra ũnyihu wa magetha kuma mĩgũnda-inĩ. Ndagĩtarĩ David Kamau nĩ obithaa rũhonge-inĩ rũu rwa KALRO. Seasons iria twarĩ rĩ, nĩ wamenya tene nĩ twamenyaga mweri 21, mweri wa gatatũ, mbura ĩno ya long rains nĩ yanjagia. No ũmũthĩ mbura yanjagia rĩngĩ ona February no twarĩ na mbura, koguo tũtihotaga kwĩ organize kũhanda. Koguo planting season rĩ nĩ yeheririo harĩa yarĩ. Wahota kũhanda, wahanda rĩ, thutha wa wiki ĩmwe mbura ĩthire, yathira rĩ, mbegũ iria ũrahũthĩrĩte na maũndũ marĩa mothe ũrahũthĩrĩte rĩ, magatuĩka nĩ matuĩka wasted. Na ndagĩtarĩ Kamau arĩtie hĩndĩ ya meharĩrĩria ma kĩgomano gĩa kerĩ kĩa maũndũ megiĩ ũrĩmi wa kĩmerera kĩrĩa kĩrarĩrĩirio kiumia gĩũkĩte, kũrĩa anyiti itemi rũhonge-inĩ rwa ũthuthuria wa ũrĩmi ũyũ makinyĩrĩirie bata wa kĩhonia gũkinyanĩrio kĩgiĩ kũrira arĩmi kumana na mogarũrũku ma rĩera na ũnyihu wa ũnoru wa tĩri ũrĩa ũrehagwo nĩ gatagatĩ ka maũndũ mangĩ ũhũthĩri wa bataraitha irĩ na ũrũrũ mũingĩ. Kwa marĩtwa njĩtagwo Wanjirũ wa Kamau. Kwĩ ũthuthuria wĩkĩtwo gũkonekana tĩri witũ nĩ ta mũkuũ, na nĩkĩo ũrona ona wekĩra inputs nyingĩ ta fertilizer arĩmi matiragetha irio iria magethaga tene. Njĩtagwo Mary Wairũngũ, ndutaga wĩra Pelham Kenya, civil society arĩa marutaga wĩra na arĩmi anini na pastoralist. Mathĩna marĩa makoretwo in the agriculture sector, mũno mũno tũkĩrora ũhoro wa tĩri, tũkĩrora maũndũ marĩa matũrigicĩirie, tũkĩrora ũrĩa rĩera rĩkoretwo rĩgĩcenjia na mathĩna marĩa makoretwo magĩũka, na ũrĩa ũrĩmi wa kĩmerera ũngĩtũhotithia gũkorwo tũkĩ address mathĩna marĩa arĩmi na humans makoretwo magĩface. Na rũhonge rwa gũthaitĩra ũgitĩri kũrĩ andũ arĩa marutaga wĩra kaũntĩ-inĩ ya Laikipia rũnyitanĩire na gĩkundi gĩa kũrũmbũiya ahũri biacara nini nĩ rũthaganĩtie mathomo kũrĩ ikundi cia onjoria mwena wa Rumuruti nĩ itemi-inĩ rĩa kũmonia ũrĩa mabatiĩ kũbacĩrĩra kũrĩa marutagĩra mawĩra mao na nĩguo magethema na mogwati. Mwandĩki witũ Peter Mwangi atũtirihĩre na ici. Onjoria aingĩ rũhonge-inĩ rwa Jua Kali marutagĩra mawĩra mao nja kana kũndũ kwĩna mĩhĩnga mĩingĩ, no aingĩ ao matikoragwo na ũmenyo ũrĩa mangĩthemana na mĩtino. Kuja leo kwa masomo ya safety. Wakati tulifanya safety, sisi kuna vitu zingine mingi hatujapata, lakini leo wakati tulikuwa kwa hii training tulipata skill na knowledge ambayo ya kujisaidia juu tunakutanga wakati unaenda kuajiriwa kazi, ukiumia tu unaenda na hiyo shida yako nyumbani. Nyithia gũikara mawĩra-inĩ maitũ twĩ safe kana tũrĩ ũmenyereri-inĩ na tũmenyereire arĩa tũrutithanagia nao wĩra ta wanajua kali tondũ nĩ tũhũthagĩra macini cingĩtema mũndũ kana cingĩ cause injuries harĩ agũri, harĩ ithuĩ ene na aruti a wĩra aitũ. Gũkĩrĩ ũguo, rũhonge rũrĩa rũrũmbũyanagia na kũruta ũtaari wĩgiĩ wĩmenyereri andũ marĩ wĩra-inĩ kaũntĩ-inĩ ya Laikipia nĩ rũtabanĩtie mathomo kũrĩ ahũri biacara nini mwena wa Rumuruti na muoroto wa kũmathomithia ũrĩa mangĩthemana na mĩtino rĩrĩa yahanĩka. At the Directorate of Occupational Safety and Health Services, we have decided to have deliberate attempts to improve working conditions. Macio nĩ matũteithĩtie mũno nĩ ũndũ nĩ tũrĩkĩtie kũmenya kwĩ maũndũ tũtarekaga, I mean kwĩ maũndũ tũtarekaga thĩinĩ wa mawĩra-inĩ maitũ marĩa rĩu tũgũthiĩ kwambĩrĩria gwĩka, makĩria ũhoro wa kũbanga mawatho ma workshop na kũrĩa kwĩna kũrĩa rĩngĩ gũtagĩrwo nĩ gũkinywo nĩ andũ a nja, I mean outsiders. Muoroto wa mathomo maya nĩ kũhotithia ahũri biacara aya kũhĩmbĩria kũiga ũgitĩri wao mbere na kũgitĩra agũri rĩrĩa mekinyia biacara-inĩ ciao. Atongoria aya marahinyĩrĩria bata wa kũhĩmbĩria ũgitĩri wao mbere ya maũndũ mothe. If the workplaces are not safe, they will spend lots of time in hospitals looking for treatment. So we are trying to build their capacity to identify quite obvious hazards. Ngiribota Inooro FM kuma Rumuruti kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro hwaĩ-inĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shua shua. Shua shua. Round 3. Round 3. Kihonoko Wednesday. Tugishua shua. Tugishua shua. Shua shua. Tagwo Fantas Kirago kuma Doha, Qatar. Togo muciĩ. Richmond, Virginia, USA. Tagwo Wailimo ũrĩa ũikaraga kũrĩa Boston. Ona ng'ongo na ng'ongo. Njĩtagwo Joe Kĩarie. Njĩra Njoroge Generator kuma mwena wa Doha, Qatar. Njĩtagwo Kĩbaya kuma Boston, Massachusetts. No tũratuĩkania. Wanatua Wangũi kuma Wichita, Kansas. Thikagĩrĩria tabarĩra ya Shua Shua. Thikagĩrĩria Shua Shua. Yumaga rĩndiũ Njũgũna na Karĩbo Maingĩra. Ĩkandathima ona ĩgatũma menye maũndũ maingĩ. Thank you, thank you, thank you. Wambateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya ũigue mũgambo wa Inooro FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Ceceni hakuhĩ aikaria gathiga nginya mũthiga gakũrwe nginya mũkũrwe othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inooro FM. Inooro ceceni hakuhĩ nawe. Ũrĩa mũtĩ ũrathiĩ ũkũrĩte ũrorete na igũrũ nĩguo mũri wa itimũ noguo ũthiaga ũikũrũkĩte ũrorete na thĩ. Nĩyo mĩri ya mĩtambĩro ĩgagĩtamba o gũtamba mũtĩ ũgagĩkinyĩra o gwĩkinyĩra ũũ atĩ ona ihuhũkanio cioka itingĩwũinainia. Ithuĩ kũrĩa Nyandarũa nĩ twĩtĩaga nĩ Inooro. Tũkĩhingũra kĩroko tũhingũragĩra Inooro. Nĩ mũtĩ mũnene ĩkoretwo ĩrĩ kĩgunyĩ kũrĩ arĩa mahiũhĩirwo nĩ ũrugarĩ wa mũtũrĩre. Inooro redio nĩ tũkenetie mũno, nĩ tũteithagia mũno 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 tondũ harĩ kumĩra kaũndũ nĩ mateng'eraga na ihenya mũno, ona rĩmwe tũmakoraga nĩ makinyire mbere itũ. Ũguo redio ya Inooro nĩ ĩrutĩte wĩra wa bata. Mo maciaro maguo magagĩkorwo marĩ kĩguni kĩa aingĩ. Ũyũ nĩ mũciĩ wa ũtugi na ũtana. No one a time for no gun in our waist. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you're broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. No, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is Divine Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't just say so. Shua shua. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rege sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Shua Shua on Inooro FM. Bless. Yeah man, big up yourself, you see it, Holy Emmanuel I King Selassie I Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Shua Shua na Johana wa Wairimũ na Karuba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Njũgũna wa Wairimũ Na karwĩmbo mokũrinũ tũgĩcũacũa. Love you. Thirikari ya kaunti ya Kiambu rungu rwa ũtongoria wa His Excellency Dr. Kimani wa Matangi nĩ maramenyithia kũrĩ arĩa mambĩrĩirie tabarĩra cia waki matetĩkĩrĩtio kũringana na gĩcunjĩ kĩa watho kĩa 57 gĩa gatiba ya bũrũri ĩgiĩ ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango Act number 13 ya mwaka wa 2019 atĩ no matũme marũa kũrĩ wabici cia sub county iria imakuhĩrĩirie nĩguo mandĩkithio kũringana na gĩcunjĩ kĩa 58 gĩa gatiba ya bũrũri. Mũingĩ wa kaunti ya Kiambu nĩ ũramenyithio na gĩtĩo atĩ nĩ mũgarũ mũndũ kwambĩrĩria tabarĩra ya waki atarĩ na marũa ma kũmwĩtĩkĩria na mũndũ no atuĩrwo kana ahũrwo baĩni kũringana na watho ũrĩa ũramataga ũhũthĩri wa mĩgũnda na mĩbango. Cera wabici o yothe ya sub county ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie ũneane marũa maku na mũtaratara wothe ũkuoya ihinda rĩa thikũ 3 tu. Gavana Kimani wa Matangi, making Kiambu great again. Elgon Kenya Limited mena Elgon Thabiti Fertilizer. Ĩno nĩ bataraitha ya kũhanda. Elgon Thabiti Fertilizer ĩthondeketwo kũhe mĩmera yaku hinya ona kũmĩhe ũhoti wa kũhũrana na mĩrimũ na tũtambi, na nĩ yongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Dream ni kusort hiyo rent, sindio? Dream ni kuboost hiyo biz ujitegemee. Na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 shillings into 2 million, of course umekuja the right place. Jiomoshe na Shabiki Jet X and nyakua a share of 2 million in cash. Ingia shabiki.com, launch Jet X ya kwako, uwekelea as low as 20 shillings, skuma jet yako to the highest multiplier, cash out before it flies away na ushinde mamili in seconds. Kumbuka kuna 50k daily cash prizes for the highest multiplier, na ukihit the highest multiplier of the week tunakujenga 250k mara hiyo hiyo. Jiomoshe na Shabiki Jet X. Minadai wote twende hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 428. Mam, mam, weko. Ndigũkũriko kama mi. Kaĩ mũthĩ wakinya tene atĩa? Ndoka hiũhĩte mahotete. Ona no hĩndĩ ndĩrarĩkia gũthambia indo, no ndũkamake. Thutha wa ndagĩka 10 tu ũgũkorwo wĩ mũhũnu, ĩtiguo? Ũkũndugĩra kĩ, mam? Ndĩrakũrugĩra Santa Lucia spaghetti. Wona wa cama ici ũrĩtagio mũthenya. Wow! Santa Lucia pasta. Ici nĩ spaghetti ithondeketwo na ũbacĩrĩri mũnene, ciĩna mũcamo mwega na ihĩaga na ihenya. Nĩ njega cia kũrĩa mũthenya ona kana rĩrĩa wĩ mũciĩ wĩ wike. Santa Lucia pasta ikoretwo kuo kuma mwaka-inĩ wa 1998. Ici ti spaghetti tu, no nĩ irio ciaku cia o mũthenya. Santa Lucia pasta. Taste it to believe it. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Citizen Digital App. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inoro FM, na ma nĩmo tũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Bodi ya kũramata thogora ya iria bũrũri-inĩ nĩyo The Kenya Dairy Board KDB nĩyambĩkĩte mĩhang'o ya gũtigĩrĩra thogora wa iria nĩ ũrambatĩra. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ĩyo Genesius Mugo augĩte thogora wa iria wa ihinda rĩrĩ wĩ thĩ mũno, akĩũria agũri magũragĩre arĩmi rita ĩmwe na makĩria ma ciringi 50 ta ũrĩa President William Ruto erĩgaga gwathana. Mugo augĩte meta bodi nĩmarĩkĩtie kũnengera ministry ya ũrĩmi mendekithia ma ũrĩa thogora wa iria ũbatiĩ. We're actually doing a market survey to confirm the cooperatives, the traders, and the buyers who are buying milk at very low prices to the farmers and then selling at a very high price to the farmers. That's a compliance aspect. We have an approved minimum that we should allow trade to accept so that we don't take customers being taken advantage of by the traders and the cooperative movement. Nake mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya iria ya Kinangop Samuel Macharia augĩte nĩmatanyĩte gũthiĩ na mbere kwambatĩria ikĩro cia iria rĩrĩa marendia. We have done so many cooling plants, different locations, so that their milk is not spoiling. And we manage those coolings so that they will be able to earn more money from the milk. The other thing that we do very well is that we pay our farmers 4 times a month so that the farmer is like getting money online. Ngorono ya wonjoria. Arĩmi a gĩkĩro kĩnini kuma gũkũ bũrũri-inĩ nĩmatanyĩtwo kũgunĩka na ciringi mirioni 140 cia gũkinyanĩria ũrĩmi ũrahĩmbĩria ũcenjia wa rĩera. Ũũ nĩ thutha wa kambuni ya Proparco kuma bũrũri wa Faranja gwĩkĩranĩra ngirimiti na bengi ya Equity gũkinyanĩria mũbango ũcio. Barũthi wa Faranja gũkũ bũrũri-inĩ Arnaud Suquet augĩte mũbango ũcio ũgũteithia ngurubu 30 cia arĩmi gũkinyĩra arĩmi makĩria ma 15,000. This partnership, it's not just slides in a boardroom. I want to see the impact on the field. And that's how we nurture this relationship. I think it's based on the power transformation of the private sector. Fits very well with the strategy of our president. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa bengi ya Equity ndagĩtarĩ James Mwangi augĩte mũbango ũcio ũratanya gũteithia arĩmi kũrĩma mĩmera ĩretiria ũcenjia wa rĩera na kũmahe umithio. This is a facility to help farmers to learn new skills, new methods that helps them to adapt, cope and mitigate the adverse effect of climate change. Ngorono ya wonjoria. Na macio mo tũgũkũharĩrĩirie kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Citizen Digital App. Download Citizen Digital App oro rĩu kuma Play Store kana App Store nĩguo ũkinyĩre maũndũ maingĩ makĩria megiĩ mũtũrĩre wa kĩrĩu. Wĩna Citizen Digital App nĩ ũkũhota kwĩrora na gũthikĩrĩria TV na ceceni ya redio ĩrĩa ĩgũkenagia hĩndĩ oro yothe ũrĩ handũ oro hothe. Nĩ ũkũmenya ũrĩa maũndũ marahanĩka gũkũ Kenya na thĩ yothe, na oho maũndũ megiĩ mathako kuma thĩ yothe. Ĩ hihi nĩ ũĩ atĩ marori meigweta ma UD marĩa ũretaga nyati na ndovu rĩu nĩ maranyitithanio na kwendio nĩ kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa? Ĩni, marori ma UD me rungu rwa kambuni ĩhoketwo ya Isuzu East Africa. Marori maya nĩ ma gĩkĩro kĩa igũrũ na moĩkaine nĩ ũhoti wamo na hinya wamo wa gũikara ihinda iraya, na ningĩ mathondeketwo kũringana na barabara cia East Africa. Theremia biacara yaku na ũmĩtware gĩkĩro kĩngĩ ũkĩhũthĩra marori ma UD. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0800 724 724 kana ũcerere kambuni ya wendia wa ngari ya Isuzu East Africa ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩiria ũmũthĩ na wambatĩrie biacara yaku. UD Trucks, tegemeo thabiti kwa kila mwanabiashara. Elgon Kenya Limited mena Elgon Thabiti fertilizer ya top dressing. Elgon Thabiti ĩthondeketwo na macro na micronutrients nĩguo gũteithĩrĩria mĩmera yaku rĩrĩa ĩraruta mahũa na matunda ũkagĩa na magetha maingĩ. Fertilizer cia Elgon Thabiti nĩciongagĩrĩra nutrients thĩinĩ wa tĩri waku. Kĩhonoko Wednesday tũgĩcũacũa. Tũgĩcũacũa. Thinacara hwaĩ-inĩ ĩhĩtũkĩtie ndagĩka 21 gũkũ thurĩte nĩ ceceni hakuhĩ nawe tarĩki ici 19 wa gatatũ. Gĩkĩ nĩ gĩthaa kĩa mũico gĩa tabarĩra ya cũacũa. Niĩ njĩtagwo Njũgũna wa Irimũ. Njĩtagwo Karwĩmbo Mũkũrinũ. Na nĩtũracokia ngatho nyingĩ nĩ gũcagũra na gũthikĩrĩria gũkũ kwa Inooro, na nĩwageithio nĩ Mark Adams Nyaga, na nĩwageithio nĩ Alice Shiwa Ihenya, na nĩwageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo ũyũ etagwo Jackie Mahambal, na wageithio nĩ Bob Jao, Oh, yes. na wageithio nĩ Joan Shikigwa, Gideon Wanyoike, na mũndũ ũgwĩtwo Lilian Mbasha. Oh, yes. Thikũ ici Lilian Mbasha aretwo Lilian Duncan. Lilian Duncan. Oh, yeah. Duncan no. Nĩ hahũthĩire akoe mwendwa, no mũndũ nĩ acokanagĩrio na ũndũ ũkũigua. Ĩĩ. Okay. Tondũ rĩrĩ, ndagĩka ĩmwe rĩ, nĩ ũngĩgĩa na mwendwa rĩ, you see, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wĩ thĩ ĩno ũgĩaga na mwendwa na itanya rĩa gũgatigana nake. It just happens kĩmũtino. It is true. No ũngĩgĩa na mwendwa rĩ, na mũmatamatanie rĩ, nĩ arĩĩtaga waku. Nĩguo, nĩguo. Yeah? Na the extreme cases nĩ atĩrĩrĩ, ona nginyagia identification ciake cia ibandĩ na what have you rĩ, cigetwo we. It is true. Wanyita? No rĩrĩ, nĩ gũthiaga rĩngĩ ũkaritũha. Nĩguo. No nĩ acenjirio etagwo waũ. Na kuo rĩu thikũ ici ũrĩa thirikari ĩreka handũ ha gũgũcenjia rĩtwa rĩ, nĩ gũkuongerera ũrakuongerera rĩngĩ. Oh. Ta Karo Kĩnyugo wa Mwaũra. Oh, nĩ. Ndũĩ Karo Kĩnyugo nĩ baba wao. Yes. Na Kĩmwaũra nĩ mwendwa. That's it. Ta rĩu ũgakora mũndũ ta rĩu tuge nĩ ta mũndũ ũgwĩtwo Njũgũna, ena mũtumia wĩtagwo Josephina Mũrugi. Na ithe etagwo Mwangi, ũgakora ongererwo rĩtwa Njũgũna Josephina. Wanjikũ. Mwangi Njũgũna. Nĩgetha ndũkanathiĩ gũthĩnia andũ hau, ũkiugũkwo marĩtwa. No rĩtwa rĩu ũgeka atĩ. Yes, rĩu rĩ, nyuma na ndeto nyuma ngũhe. One hũ. Mũthuri wetagwo Danieli. Danieli. Danieli nĩ arĩ mabuku make merĩ mahithirwo. Ibuku rĩmwe rĩ, nĩ ibuku rĩrĩa ndakwĩraga Danieli mũtimia warĩ wa priest ũmwe, warĩ wa gĩtonga kĩmwe, wendagwo nĩ priest ũmwe, na harĩa amwendaga rĩ, nake mũtimia ũyũ wa ndendaga, akĩrega kanda ici ikĩmũigĩrĩra kĩgenyo atĩ nĩ makoma nake marĩ erĩ, na makoma mũgũnda-inĩ, na magĩthondekaga cira, na mũtimia ũyũ agĩtuĩrwo, na agĩtuĩrwo nĩ akũragwo. No Danieli karĩ kana gakiuga atĩrĩ, cira ũcio mũtinatua wega, ta metei andũ acio ĩ, o mũndũ mũmũige kando kando, mũmorie ciũria, mũmorie atĩrĩrĩ, number one, mũrarĩ kona ĩrĩkũ ya mũgũnda? Number two, mũrarĩ rungu rwa mũtĩ ũrĩkũ? Number three, kũhana kũhana, makĩũrio ciũria ikĩregana. Danieli akiuma arĩ njamba. Who was Daniel? Daniel rĩ, arĩ wa kũrĩa Isiraeli, agĩtahwo agĩtwarwo kũndũ gwĩtwo Babylon. Babylon. Babylon is the current Iraq today. Kũrĩa ũiguaga kwarĩ na Tower of Babel rĩ, kwarĩ Babylon. Kũrĩa ũiguaga gũgĩtwo kina Baghdad, kũu area icio rĩ, nĩcio ciarĩ Babylon. Na nĩho UNESCO ĩracokire ĩroya ĩratua nĩho hagũkorwo harĩ kĩndũ gĩgwĩtwo headquarters ciao. You get? Gũkũ Babylon nĩkuo gũkoragwo na seven wonders of the world ciathondeketwo, the ancient seven wonders of the world. Ĩmwe yathondeketwo nĩ mũndũ wetagwo King Nebuchadnezzar, ũrĩa wacokire akĩrĩa nyeki. King Nebuchadnezzar rĩ, Ũrĩa wamurithirio. Ũrĩa wamurithirio Na nĩ nyeki. Mwathani ũkũmũmurithia. Ĩĩ. Githĩ ti Ngai Mwathani? wamũmurithirie nyeki nĩ kwĩona te mũnene gũkĩra Ngai, na nĩwe wathomeirwo. Okay, I'll give you that story another day. Ũmũthĩ ndĩrenda to concentrate nĩ ũndũ wa mathaa, ibuku rĩa mũndũ ũgwĩtwo Danieli rĩahithirwo. Ndakwĩrire mabuku nĩ mĩthemba ĩtatũ. Ibuku rĩmwe ngĩkwĩra rĩtagwo canonical. Ndakwĩrire Canonical. canonical nĩ mabuku marĩkũ? Canonical books. Canonical books nĩ marĩa tagweta mau mangĩ nĩgetha ahote kũmenya wega. Arĩ na mangĩ metagwo deuterocanonical books. Canonical rĩ, nĩ ma Old Testament. Deuterocanonical rĩ, nĩ ma New Testament. Mau mangĩ metagwo atĩa? Aca, nĩ wagũa mũno gĩathĩ, ndũgũkwamba kũrĩa kiumia gĩkĩ rĩ. Na hau ehe. Canonical rĩ, nĩ mabuku marĩa metĩkanĩirio nĩ ndini ciothe ciĩtĩkĩtie Jehova Ngai, tondũ ndienda kũhũthĩra kiugo gĩkristiano. Ndienda kũhũthĩra mabuku marĩa metĩkĩtio nĩ ndini iria ithiĩte gũtuĩka cia gĩkristiano. Magĩtĩkanĩria mabuku, ririkana Bibilia yarĩ ibuku inene mũno, ĩgĩikarĩrwo thĩ nĩ andũ, ĩgĩcirĩrwo, ĩgĩtuĩka revised. Ĩgĩtuĩka revised. Yatuĩka revised, harĩ mabuku mamwe moirwo, makĩiguanĩrwo nĩ ndini ciothe, nĩ kanitha ciothe. Nĩmo metagwo canonical. Canonical books. He mabuku metagwo deuterocanonical books. Nĩ magĩire na ngucanio, kanitha imwe ta Orthodox ikametĩkĩra, kanitha imwe ta Protestant ikarega, kanitha imwe ta Catholic ikametĩkĩra, kanitha imwe ta Protestant ikamarega. Makĩrwo atĩrĩrĩ, maya tũtaraiguanĩra rĩ, na nĩ mũramenda rĩ, ithuĩ oyai, magĩtwo deuterocanonical books. Rũgama. Nĩ nũngie. Ũkiuga ũhoro wĩgiĩ deuterocanonical rĩ, ũrauga ũhoro wĩgiĩ mabuku ta Siraki? Ndauga mabuku ta Siraki, ndauga mabuku ta Maccabees, ndauga mabuku ta Jubilee, macio mothe. Na nĩ atĩrĩrĩ, ground iria ciatũmaga maya metwo canonical nĩ tondũ nĩ maiguithanĩrio rĩ, maya matinaiguithanĩrio rĩ, gatagatĩ ga itũmi iria ciatũma matikaiguithanĩrio kana maiguithanĩrio nĩ? Nĩ mawatho marĩa marĩ ho. That is number one. Mawĩtĩkio marĩa marĩ ho. For example, Orthodox rĩ, matiĩtĩkĩtie Pope nĩwe overall mũnene piũ. Nĩ marĩ na hierarchy ingĩ. Wanyita? Cia gĩ Orthodox. Cia kĩ-Orthodox. Catholic rĩ, metĩkĩtie about the Pope being the overall mũnene. Wanyita? Ũgakora atĩrĩrĩ, andũ arĩa metĩkĩtie ũguo, harĩ mabuku moire makiuga maya nĩ mega, o makĩigĩra, makĩtua rĩu rĩu tondũ rĩtinaiguithanĩrio nĩ andũ othe rĩ, nĩ deuterocanonical. Na nĩ kũrĩ kanitha ũkuhĩrĩirie wa gĩgatoreki ũkoragwo kũrĩa mĩena ya Nyanza. Ũrĩkũ? Maranatha? Wĩtagwo atĩa? Maranatha kana Wĩka rĩtwa wĩtagwo rĩngĩ tiga Ah, rĩu. Nĩ rĩrora rĩtwa rĩu, it is running away. No nĩ wamenya nĩ Ah, kũrĩ. Nĩ ndĩraũmenya, ĩĩ, ũrĩ ho ya inapotea. Nĩ ngũkwĩra, no nginya ndĩũririkane mbere ya tũthiĩte mũno. Hagĩcoka hakĩgĩa mabuku mangĩ marĩa meranire rĩu mabuku maya, maya nĩ mahithwo, metagwo apocryphal books. Apocryphal. Apocryphal books. Apocryphal books rĩ, nĩ mabuku marĩ na number one, Too much romance. Wendo mũkĩrũku. Wendo mũkĩrũku. Ndũgũ ya kĩwendo ĩgũkĩrũka. Ĩgũkĩrũka. Ĩkũheana details hinyu mũno. Hinyu mũno, hinyu mũno, ũkaigua ibuku mathire mũno aya. That is number one. Number two, ibuku rĩarĩ na maũndũ matangĩhota gwĩtĩkĩka nĩ mũndũ. Na wanyita? Fiction. Fiction. Too much fiction. Number three, ibuku rĩarĩ na ũndũ wacinagĩra priests mbica mũno. Na marĩa mataratheria. Ta rĩrĩ ndĩrenda gũgũthomera rĩa apocryph. Marĩa Rĩtagwo Bell and the Dragon. Bell and the Rĩhutĩtie Dragon. rĩrĩ kĩrĩa gĩatũmire Danieli aikio irima rĩa mĩrũthi in details tũtahetwo nĩ Bibilia, tondũ Bibilia yugaga atĩrĩrĩ, Mutha nĩ kũrega aregire kũinamĩrĩra ngai ya mĩhianano. Ngai ĩno yetagwo Dragon, Mutha akĩrega kũmĩinamĩrĩra. Harĩ ngai ĩngĩ ĩno yetagwo Bel, ngai akĩrega, Mutha akĩrega, mũndũ ũgwĩtwo Danieli akĩrega kũmĩinamĩrĩra. Ririkana Danieli nĩ endetwo mũno nĩ mũthamaki, tondũ atahwo kuma kũrĩa Babylon rĩ, atahwo kuma kwao rĩ, arehwo Babylon, erirwo atĩrĩrĩ, agũtuĩka mũtungatĩri wa nyũmba ya mũthamaki. No nĩ ahoire mũthamaki ũndũ ũmwe, akĩmwĩra niĩ irio ici cia mũthamaki ndirĩrĩaga, ici irugĩtwo na nyama na rũkũri na ndũĩ na ndũĩ, niĩ reke ndĩage maboga. Irio cia kawaida. Irio cia mboga actually nĩ herĩtwo wega mũno nĩ greens icio, nĩ ciarĩaga. Harĩa maigirwo rĩ, nĩ aririe na cook, cook akĩmwĩtĩkĩria, no akiuga atĩrĩrĩ, tũtikwĩra mũthamaki, kĩrĩa tũgwĩka wona twarĩa rĩ, reke aya marĩe irio cia nyũmba ya mũthamaki, na ithuĩ tũrĩe irio ici citũ tũrenda. Mũthenya wa mũico rĩ, tũgaparĩndwo harĩa, mũthamaki athure nĩ athaka na ndoĩ tũrĩaga kĩ. So akina Danieli rĩ, nĩ maumire marĩ athaka mũno, na makagĩa gũtunguha. hinya, makagĩa icoka na magakenga ũndũ mangĩaigirwo harĩa mũthamaki rĩ, na mamũtungatagĩre. Nao Anyita? atĩrĩrĩ we, ũmũthĩ ũyũ rĩ, ingiuga niĩ gĩthiri atĩrĩrĩ, kuma rũciũ nĩ ndĩrĩthiaga njimu, ngoya mahiga, ngagĩa macũ, njoke njuge atĩrĩ, thutha wa mĩeri 3 rĩ, nawe ndikwĩre, thutha wa mĩeri 3 rĩ, niĩ nawe rĩ, nĩ tũgathiĩ tũrũgame harĩa nja wa kĩhingo, nawe ndũĩ, mũthenya ũcio nginya mũthenya ũcio ũkinye, tũrũgame nja wa kĩhingo na o mũndũ arute cati rĩ, o tũrorwo moko rĩ, ithuĩ hatirĩ na ũhotekeku nĩ ngakorwo ndĩna icoka gũgũkĩra. Hena ũhotekeku. Ũguo whatever they did, they pleased the king. Their physique, physique kĩao Kĩũga. ũguo, kĩũga rĩ, na mũthamaki akĩona ona Danieli nĩwe mũthaka mũno, akĩmuoya akĩmũiga hakuhĩ nawe nake. So nĩ marĩ arata mũno. Mũthenya ũmwe rĩ, mũthamaki ũyũ rĩ, ahoyaga ngai wa mũhianano. And ririkana tũtingĩona Bibilia ya Gĩkũyũ, tondũ ĩno ndĩakinyĩrire mũthee Jomo Kenyatta. Nĩ mamĩhithanirie na kũu ĩtanoka. Ririkana yambire kwandĩkwo na kĩ? Na kĩ? Kĩngiriki. Kĩngiriki. Kĩratini. Kĩhibirania. Kĩroma. You get it? Roman, the King James Version rĩ, yacokire ĩgĩthurĩrwo andũ 47, makĩmĩgarũra kũringana na rũthiomi rũrĩa mũthamaki aragia. King James, rũu rwa thy thou shalt not thy thee, thee thy yonder. Nĩ andũ 47 tiguo merĩtwo meke, mekire ũguo gũkenia mũthamaki King James, tondũ nĩwe wakĩrĩ mũnene hĩndĩ ĩyo. Ĩyo no tũkĩmĩte Bibilia ya Kĩroma ĩragĩcoka ĩroka, ĩrarivaicwo rĩngĩ, thy thou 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 irathirathira, tondũ rĩu rũthiomi rũu nĩ rũgĩthiĩte rũkĩhĩtũkagwo nĩ mahinda, rwa mũthuri wetagwo Shakespeare. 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 Rumors nĩ ciugaga arĩ ho, no nĩ gũkararagio. You get? Harĩa ya 47, that's a story for another day. Mũthamaki ũyũ rĩ, nĩ athire akĩoya Danieli akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na ngai ya mĩhianano ĩtagwo Bel, Bel, na nĩyo marĩhoyaga marĩ othe. Ngai ĩno yarĩ na wana mũingĩ mũno, tondũ yarĩ ya mbũri, mbũri 7, is it? Now, the Babylonians had an idol called Bel, and there was spent upon him every day 12 great measures of fine flour. Nĩ arĩaga mũtu ũrĩa mũhinyu wega. Ũrĩa mũhinyu wega. Ũrĩa mũhinyu wega. Ĩkaringa kiro ikũmi na cigana. Na igĩrĩ. Na nĩ arĩaga mbũri mĩrongo. Mbũri 40. Mbũri 40 ngai ĩno. O mũthenya. O mũthenya. Na to ũguo wiki tu. Abana. Nĩ aringagwo tũkombe tũtandatũ twa waini. Nĩ ahiũkagia ikombe Nĩ aringaga tũkombe. Ngai ngai ĩno ĩtagwo Bel ya mũthamaki ũyũ wa kũrĩa Babuloni nĩ yanyuaga tũkombe tũtandatũ twa karegiura. Cokera yarĩaga kĩ? Yarĩaga ngano kiro Mũtu- 10 na mũtu icio. mũhinyu. Ĩĩ. Ehe. Kiro 10 na icio. Ehe. Mbũri 40. Mbũri 40. Ĩĩ. Na ĩkanyua tũkombe tũigana? Kayukia mbinyu ikombe Six 5. pesos. Six pesos. Tũu nĩ tũcagi. Ehe, Ĩ, tũcagi ĩgathecwo. tũtandatũ Gatiretwo tũregiura. gakap. And the king worshipped it and went daily to adore it. Nĩ athiaga kũmĩgana. Ĩĩ. Nĩ athiaga kũmĩraha. Kũmĩraha. Ĩĩ. But O Daniel gwathera. washed his own God in capital letters. And the king said to him, why don't you worship Bel? Ehe. Nĩkĩ kũgiragia ũhoe mbero Ũregaga ĩno? kũhoya Bel nĩkĩ? Ĩĩ. Ĩ na ĩrarĩa mbũri 40. Ehe. Na ĩranyua tũcagĩ twa karegiura tũtandatũ. Ĩĩ. Na nĩ ĩringagĩra 12. Ũguo ĩno nĩ ngai ĩrĩ muoyo. That is the point. Ĩĩ. This is a living God. Ĩĩ. Ĩno ngai Ti ngai ĩretwo nguo. Bel, ti ngai nguo. Ti ngai ya gũthigwo. Nĩ ĩrĩaga. Ta thikĩrĩria. He answered and said, because I may not worship idols made with hands, but the living God who has created the heaven and the earth. No tũthome na Gĩkũyũ no ĩno Bibilia ndakwa ndĩakinyi. This is an Ndĩakinyire. apocryphal book called Bel and the Dragon. Daniel smiled and said, O king, be not be deceived. We mũthamaki, Tiga kũhenio. ndũkahenio. Eh, for this is but clay within and brass without. Ehe. Na kũrĩa thĩinĩ nĩ ndaka. Nĩ ndaka. Na kuona igũrũ ĩthaĩtwo na brass. Ĩkĩrĩtwo Brass nĩ brass. gatagatĩ ga Brass ga- nĩ cuma. Nĩ cuma ta ĩrĩa ĩthondekaga rĩrĩ. Kuburi. One. That Ĩĩ, one. ĩĩ. So the king was angry and called for his priests. Mũthamaki akĩrakara na agĩta atungatĩri ake. But akĩmwĩra atĩ, ta thikĩrĩria ciugo ici. Tell me not who this is that delivers these expenses. You shall die. Ta njĩra nũ ũkĩrĩaga indo icio. Mwaga kũnjĩra Kana nĩ mũgũkua. Ehe. If you can certify me that Bel delivers them, then Daniel shall die. Mwanjeheria nganja atĩ ngano na mbũri na kĩnyuo cinyuagwo nĩ ngai ĩno rĩ, gũtirĩ kĩndũ gĩgũtũma Danieli arare. Tũthiĩ na mbere kana tũtigĩre hau? Porũgame. Rembesha maisha. Rembesha maisha. Ciringi 1 2 ciringi 20,000 iria tũgũkorwo tũgĩgũkinyĩria nĩ tũgũkũnengereria ciringi 10,000 amu ciringi ici 20,000 tũgairie andũ erĩ nĩgetha o mũndũ amũkĩre 10,000. Tũrenda mbeca ici ikinyĩre andũ aingĩ o ũrĩa kwahotekeka, amu nĩ citũ, nĩ ciaku, nĩ cia mũthikĩrĩria. Hĩndĩ ĩrĩa ithiĩte kũndũ kũingĩ tũkĩaranĩria nawe no tũgakena mũno ũgĩtwĩra nĩ ũrĩkĩtie gũciamũkĩra. Nĩ tũgũgwĩkĩrĩra mbeca ici hau thimũ-inĩ yaku na tũkũhũthĩra namba yaku ya thimũ ĩrĩa tũgũcemania nayo kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Ũkũingĩra kuo atĩa? Ũkuoya thimũ yaku ũthiĩ harĩa ha M-Pesa, ũingĩre ha paybill, ũgũre voucher ya ciringi 100. Paybill number nĩ 52 52 41. Account number ũgwĩkĩra kiugo Inoro. Weterere twĩna ciringi 10,000 ici tũkũnengera andũ erĩ, o mũndũ ciake 10 10, amu nĩ 20,000 tũkagaĩra andũ erĩ. Ici ciothe nĩ mbeca ciaku we kuma kũrĩa kwa Rembesha Maisha. Oh yes. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi, ngeithi icio ũramũkĩra kuma kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Eurochem International Limited. Mũrĩmi geithĩka ngeithio ingĩ, ici nĩ cia kuma kwa Eurochem International Limited, kambuni ĩrĩa ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ gwakinya nĩ gũgũthondekera ndawa cia tũtambi, gwakinya nĩ gũgũthondekera ndawa cia mĩrimũ, na toguo wika ciakinya atĩ nĩ gũgũthondekera kĩndũ gĩgwĩtwo madini mangĩ maingĩ ma gũtigĩrĩra atĩ tĩri wa mũgũnda waku nĩ wagĩrĩra, na ningĩ makĩria ma ũguo magagũthondekera madini ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ wahũthahũthĩrwo nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ũrĩmi. Mũrĩmi, Eurochem nĩ marĩ na Biohumax. Biohumax nĩ organic granular fertilizer. Ĩno nĩ ya kũnina cumbĩ kana ũrũrũ thĩinĩ wa tĩri, na noyo ĩthondekaga tĩri, ĩtagwo soil pH corrector. Biohumax ĩnoragia tĩri mĩgũnda-inĩ yothe ya arĩmi a gũkũ Kenya. Biohumax ĩtukanagio na thumu wa ng'ombe, thumu wa ngũkũ, bataraitha ciothe cia tĩri-inĩ, nĩgetha mĩmera ĩhote kũrĩa bataraitha kana mborera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tukania kiro 1 kana 2 cia Biohumax na mũhuko ũmwe wa kiro 50 wa bataraitha. Biohumax ũkũmĩona na mũhuko wa kiro 25 na nĩ harĩ gabagiti ga kiro 1. Biohumax ĩ nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi, Mr Bean Plus. Mr Bean Plus ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ kana soya beans. Mũrĩmi, Mr Bean Plus nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mboco, mĩciri, ndengũ kana soya beans ciothe imerete, ũguo nĩ kuga ikunũkĩte kuma tĩri-inĩ. Mr Bean Plus ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ waku, kana nĩ wa mboco, kana nĩ wa ndengũ, kana nĩ wa soya beans, kana nĩ wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩciri. Hũthĩra Mr Bean Plus kũrĩmĩra mboco na ndengũ rĩrĩa mĩmera ĩna mathangũ ta matatũ. Mr Bean Plus onayo ĩ nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Mũrĩmi, tinga tinga top. Tinga tinga top onayo no ya kũrĩmĩra, no rĩu ĩno ndĩrĩmagĩra mĩciri, ĩno ndĩrĩmagĩra mboco, ĩno ndĩrĩmagĩra ndengũ, ndĩrĩmagĩra soya beans, ĩno ĩrĩmagĩra mbembe, mbembe cimerete, mbembe cimerete. Mũrĩmi, tinga tinga top nĩ ndawa ya kũrĩmĩra mbembe, mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga tinga top yũragaga ria rĩothe rĩrĩa rĩngĩ na rĩngĩ rĩthiaga kwĩhanania na kĩndũ gĩgwĩtwo mbembe, kwa mũhiano nyeki, kwa mũhiano kagũrũ kamwe, kwa mũhiano mũhĩa wa ngoma, gatagatĩ ka ria mĩhĩrĩga ĩngĩ mĩingĩ ona ĩrĩa ĩrĩ mathangũ mariĩ ta maramata. Mũrĩmi, tinga tinga top ũyũ ũngĩtua kũwĩta ũngĩwĩta banga wa mũrĩmi wa kũrĩmĩra mbembe ciake ciothe. Oho Eurochem nĩ marĩ na ndawa ĩngĩ ĩtagwo tinga tinga 380 SC. Ĩno nayo ĩrĩmagĩra mbembe irĩkĩtie kũmera. Tinga tinga 380 SC ĩcinaga ria rĩothe mũgũnda-inĩ wa mbembe. Ndawa ĩno ĩtagwo tinga tinga top na ĩrĩa ĩngĩ ĩtagwo tinga tinga 380 SC, cierĩ ciĩ nduka-inĩ harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Eurochem me tayarĩ gũgũthomithia, gũkũhĩgia ona makĩria maũndũ megiĩ ũrĩmi, gũgũcerera mũgũnda-inĩ waku, gũkwĩrĩra ndawa ciao, gũkũrikarikĩria gĩthomo-inĩ, na me tayarĩ kũhĩtũkĩra namba cia thimũ 0723 326 515, 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Wona wathĩgĩrĩria kũhũra thimũ ũkwamũkĩrwo wega na gĩkeno kĩingĩ. Hĩndĩ ĩno yothe ũkwamũkĩrwo nĩ kambuni ĩmwe tu, kambuni ĩrĩa ĩtagwo Eurochem International Limited. No one a time for no gun in a waste. Watch a smile upon the people face. Blessed love, this is Dwayne Stevens from Augusta. One in a million, and I will never ever listen to another. I want to sit that bill. Sure, sure. I'm not the sort of person who falls, even though you broke. You don't know it's Titana on the biggest, baddest radio show in Africa. Ndogo itu itheremete nginya kuraya. Oh, na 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 na. Blessed love, you know this is Richard Spice representing, yeah. Now, listen up, Martin and Dawson to the fullest. It's a reggae roadblock, and we're playing the beats and packing the streets in Kenya. Na ithuĩ tutiratigithĩria. When it's all played out, nothing I can do. This is the Vice Romain Virgo. Tell the master don't remember Jah. That's 100 be dealing with a gun. Yeah, you're the emperor. Emperor Haile Selassie, King of Kings and Land of Land. Let it true. I don't mention just so. Sure, sure. Ni mũciĩ wa njorua citũ. Ni tamu sana, ni tamu. Sukari, rigi sukari. Njĩtagwo Holy Lion. Niko mwake mwake bila upwagara. Na cia kũraya. So you're listening to Sure Sure on Inoro FM. Bless. Yeah, man, big up yourself. You see it, Holy Emmanuel I, King Selassie I, Jah Rastafari. Ndĩrathikĩrĩria Sure Sure na Johana wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ. Keep it locked, Martin and Dawson to the fullest. You hear that? Buckle up for the ride of your life. Johana wa Wairimũ na Karumba Mũkũrinũ tũgĩcũa cũa. Love you. Rĩu matirĩ rĩa rĩa tene watũraga na ngima gĩtheri, ngima gĩtheri atĩ megarũrĩra no cabaci. Ko ũtarĩ wacemania na pasta cia Santa Lucia iria rĩu irahũthĩka gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya wega, na kaĩ ti rĩu cioka ĩ kuma wa 98 tũkoretwo na Santa Lucia pasta. Atĩrĩrĩ, wendaga gũkorwo ũgĩtambia gĩkeno gwaku na njĩra ĩrĩkũ? Ndũreke monage kanyamũ kageni metha-inĩ, ndũreke tũcemanie ngwĩre wega na wagĩrĩru wa Santa Lucia pasta o tũgĩthĩrĩrĩka mũciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana mwambĩrĩrio nginya gatano. Mũrĩmi, Eurochem mena weedless. Ĩno nĩ ndawa ya gũcina ria rĩothe hatarĩ gũcagũra. Hũthĩra weedless kũnina maria mothe mbere ya kũhanda. Weedless ĩrĩmagĩra kahũa, maembe ona mĩavocado. Makĩria mena cappuccino amino. Ĩno nĩ organic foliar feed. Ĩna amino acids, vitamins na minerals cia kwarahũra mĩmera na gũcanjamũra mĩmera yothe. Cappuccino amino ĩna bataraitha ya gũthondeka mĩmera yothe na nĩyongagĩrĩra maciaro. Oho mena blight gun. Ĩno nĩ ndawa ya kũgitĩra na kũhonia mĩrimũ yothe ta blight kana mbaa kũrĩ nyanya, waru na minji. Blight gun ĩtukanĩtio na ndawa igĩrĩ nĩcio mancozeb na cymoxanil. Makĩria mena Onioclean. Ĩno nĩ ndawa ya kũrĩmĩra itũngũrũ ciothe iria imerete. Onioclean ĩcinaga ria rĩothe itũngũrũ-inĩ. Ndawa ici cionekanaga agrovet-inĩ ĩ hakuhĩ nawe. Hũrĩra Eurochem 0721 342 766 kana 0725 666 856. Rĩu citigarĩte ndagĩka 16 mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ gũkũ ceceni yaku nawe nĩwageithio nĩ Reco Njenga. Nĩ kwega mũno Reco. Na nĩwageithio nĩ Wanjirũ wa Warũcũ. Na nĩwageithio nĩ Kamau ũrĩa wendagia inanda. Okay. Auga ũgeithio mũno. Nĩ kwega mũno. Nĩwamũgeithia? Mũno mũno. Great. Rĩu tondũ wĩna ndagĩka icio kũigua icio 16 rĩ. Twambe tũcoke o rĩngĩ kũrĩa camba. Nĩ tũthiĩ camba ĩ. Nĩ tondũ thengia ya maũndũ marĩa mangĩ mothe rĩ. Bũrũri no mũhaka ũrĩe. Ithuĩ kwanja. Na ithuĩ no mũhaka tũkĩrĩre ha. Na bũrũri ũndũ ũkũigua atĩ nĩ ũkũrĩa rĩ, bũrũri ndũrĩaga kũngĩtuĩka atĩ andũ matikũrĩma. Nĩguo. Ndũĩ andũ othe mangĩthomithia, matuĩke arimũ, bũrũri no ũhũte. Bũrũri nĩ wahĩnja. Andũ othe mangĩtuĩka borithi, bũrũri no ũhũte. Wahĩnja. No andũ othe mangĩtuĩka arĩmi, twanora. Bũrũri ũngĩnora. Mũrĩmi nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu tũgũtwara ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa gwa kĩndũ gĩgwĩtwo Eurochem International Limited. Mũrĩmi, Eurochem International Limited nĩ marakũririkania ũhoro wĩgiĩ Clean Sheet GS ũndũ ũmwe na Weedless 480 SL. Clean Sheet GS na Weedless 480 SL. Ici cierĩ nĩ non-selective herbicide. Ũguo nĩ kuga atĩ cio cierĩ itheragia mũgũnda wothe hatarĩ kũrora atĩ ĩno nĩ waru, ĩrĩa nĩ mbembe, ĩyo nĩ minji, kĩu nĩ kĩna. Itheragia mũgũnda wothe, kĩrĩa gĩothe gĩkũrĩte kuo gũgatuĩka atĩ nĩ gũgũtherio. Clean Sheet GS na Weedless. Mũrĩmi, we nĩwe ũgũcagũra kana ũkũhũthĩra Clean Sheet GS kana ũkũhũthĩra Weedless gũcina ria. Clean Sheet GS ĩthondeketwo na glufosinate ammonium na Weedless ĩthondeketwo na glufosinate. Clean Sheet GS na Weedless icinaga ria rĩothe ta nyeki, mũcege, thangari, ndabibi, mũkengeria, materere, ngothe gatagatĩ ka mĩhĩrĩga ĩngĩ yothe ya ria rĩrĩa rĩkoragwo mĩgũnda-inĩ. Mũrĩmi, Nitro Queen 40. A Nitro Queen 40 ĩno ĩkoragwo ĩrĩ folia. Folia nĩ kuga nĩ liquid fertilizer na ĩna high nitrogen, nĩkĩo ĩretwo Nitro Queen 40 nĩ tondũ nitrogen gĩthimi kĩayo nĩ 40%. Nitro Queen 40 ĩheaga mĩmera tũirio twega, ĩgateithia mĩmera ĩkorwo ĩrĩ na vegetative growth, na toguo wika nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na rangi mwega wa ngirini kũrĩ mathangũ. Eurochem ningĩ nĩ marĩ na Borozinc ũndũ ũmwe na Flower Girl. Ici cierĩ nĩ flowering hormone cia gũteithia mĩmera kũruta kĩro kĩingĩ. Hũthĩra Borozinc na Flower Girl kũgitĩra kĩrĩa gĩtagwo flowers abortion. Ũguo nĩ kuga atĩ gũitĩka kwa mahũa, gũitĩka kwa mahũa, mahũa marĩa marĩcoka matuĩke matunda. Mũrĩmi, oho Eurochem marĩ na hot cake folia. Hot cake folia ĩkoragwo ĩrĩ folia mineralizer. Ĩno ĩtukanĩtio makĩria ma madini 90 kuma iria-inĩ. Gatagatĩ wamo nĩ kĩndũ gĩtagwo seaweed extracts, humic acids, NPK na trace elements. Nĩ gatagatĩ ka indo ingĩ nyingĩ iria itukanĩtio gũthondeka hot cake folia. Ĩno ĩhũthĩkaga kũrĩ mĩmera yothe nĩguo kũhe mĩri hinya, kuongerera thuna ũndũ ũmwe na mathangũ, na makĩria nĩ ĩtũmaga mahũa ma matunda matikae gũitĩka. Oho hot cake folia nĩ ĩtũmaga mĩmera ĩgakorwo ĩrĩ na rangi ũrĩa wĩtagwo dollar green, nĩ gakirini kega gacamu, na ningĩ mĩmera ĩno ĩkahota kũrura hĩndĩ ciothe. Kũrĩ matunda, kũrĩ mboga, kũrĩ cereals, kũrĩ kahũa, kũrĩ melons, hot cake folia nĩ yongagĩrĩra ũritũ ũndũ ũmwe na mũcamo. Hũthĩra gĩthimi gĩa 50 ml o harĩ mbombo ya maĩ ya rita 20. Mũrĩmi, Matrina PE. Matrina PE ĩno nĩ natural herbal insecticide, nĩ ya kũũraga tũtambi tuothe ũndũ ũmwe na matumbĩ matuo. Matrina PE yũragaga thrips, caterpillars, mũthigiriri, aphids, whiteflies ũndũ ũmwe na marindi. Mũrĩmi, Matrina PE ĩhũthĩkaga kũrĩ kahũa, mũgũka, ngano, minji, melons, mboga na toguo wika no ĩhũthĩkaga mĩmera-inĩ yothe ya cereals ũndũ ũmwe na horticulture. Mũrĩmi, ndawa ici ciothe gũtirĩ ĩmwe ũguo gũthĩngĩrĩria gwetha ũtuĩke atĩ ndũkũmĩona thĩinĩ wa Agrovet harĩa ũgũraga indo ciaku cia ũrĩmi. Hũra thimũ kwa Eurochem magũcerere, magũthomithie, mwaranĩrie, mũcenjanie meciria na toguo wika ona nĩ megũkwĩrĩra nĩ ndawa ĩrĩkũ ĩkwĩgiĩ kana nĩ bataraitha ĩrĩkũ ĩkwĩgiĩ kana nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo o kĩrĩa gĩothe ũngĩkorwo ũbataire kĩhutaine na ũrĩmi, nĩ megũkorwo magĩkũhe mataro makĩo, makwĩrĩre harĩa ũkuona na ũhũthũ. Ũkũmahũrĩra kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ 0723 326 515, 0723 326 515 kana 0725 666 856, 0725 666 856. Wahũra thimũ ici ikwamũkĩrwo ĩmwe kwa ĩmwe nĩ kambuni ya Eurochem, ũthomithio, ũhĩgio na mau mothe magĩthiĩ na mbere naguo ũrĩmi waku wagĩre ũrĩa kwĩragwo o kwagĩra. Kana hau tiguo mũndũ witũ? Ĩ hau nĩguo wa gĩthomo. Wa gĩthomo nĩ niĩ, sorry. We nĩwe wa gĩthomo. Rĩu ũndũ ũkũigua ndeto icio ciothe igĩthiĩ na mbere, twĩna ndagĩka 11 tu itigarĩte mbere ya thina, mbere ya thaa 1 hwaĩ-inĩ. Thĩinĩ wa ndagĩka ici 11 rĩ, mbeca ici tũneane. No nginya tũneane mbeca. Rĩ cia kuma kwa Rembesha Maisha. Rembesha Maisha. We nawe kamĩtũkĩ nĩgetha tũgĩũka tũcemanie na namba yaku, oya thimũ yaku, thiĩ harĩa ha M-Pesa, ingĩra ha paybill, gũra voucher ya ciringi 100, paybill number 52 52 41. Nĩ tũroka nĩgetha tũhote tũgũgwĩtĩra ciringi 10,000 iria tũgwĩtĩra andũ erĩ. Ici ciothe nĩ kuma kwa Rembesha Maisha. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, ũkĩreherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Mũingĩ matũũra-inĩ ma Ndagũrĩti ũndũ ũmwe na Kangemi gũthiĩ na mbere na gũtetia itanya rĩa thirikari rĩa kũmahamũrithia kuma mĩgũnda-inĩ yao. Aikari a Nyĩrĩ no gũkaya marakaya kĩrĩa maroiga nĩ thieya wa igoti rĩa mĩgũnda rĩa gũtuithania macira megiĩ mĩgũnda. Na gĩcanjama thutha wa maobithaa a wathani wa matũũra kũng'athia gwĩkinyia igongona-inĩ rĩa kũhingũra wabici cia cibũ iria irakirwo nĩ mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro. Ani, ani, wabici ya cibũ rĩ, wani wabici ya cibũ ĩkĩhingũrwo rĩ, borithi cia itũũra rĩ, gũtirĩ ũkuonagwo rũheni nginya macibu auma nginya tũmbaruni. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro, wareherwo nĩ Business Credit Card kuma Cooperative Bank. Cooperative Bank nĩ makũreheire Business Credit Card ĩrĩa nĩ kandi ũngĩhũthĩra kũrĩhĩra stoko na indo ciaku cia nduka na thirĩ handũ ha kũhũthĩra mbeca ciaku. Ũndũ mwega nĩ atĩ ndũrarĩhio ona kĩ ũkĩrĩhĩra na kandi ĩno ya biacara, na no ũmĩhũthĩre gũkũ nja wa bũrũri ona online. Na ũngĩbatara mbeca baribari no ũrute kuma kandi-inĩ ĩno ATM-inĩ ya Cooperative Bank ona kana ATM-inĩ ĩngĩ ĩrĩa ĩna rũri rwa Visa na marĩhi manini tu. Kandi ĩno ĩronekana kũrĩ mũhũri wa biacara o wothe ona arĩa matarĩ na akaunti ya bengi ya Cooperative. Cerera rũhonge o ruothe rwa bengi ya Cooperative Bank o apply. Cooperative Bank, we are you. I've been searching land and sea for someone like you. Wanted to comfort me like you know you should. I bet you don't know why I hold on so. It's because of how you make my wildest dreams come true. So when bells will ring, ting-a-ling-a-ling, my search is over, over and out. I've been searching land and sea for someone like you. Wanted to comfort me like you know you should. I bet you don't know why I lingered on so. It's because of how you make me want you endlessly. Whoa, yeah. So when bells will ring, children will bring. My search is over, over and over. Ooh, yeah. Whoa, yeah. Bunny Maloney rwĩtagwo London Sea. London Sea. London Sea. Atĩ atĩ acarĩtie kũrĩa kũrĩ thĩ nyũmũ na ningĩ agacaria iria-inĩ akona atĩ ndonete mũndũ ona ũmwe ũngĩmũkenia ta ũrĩa akenagio nĩ mwendwa wake. And That is deep, eh? And there was this guy Eh. arĩ mwanake mũnini nĩ erirwo acore, arĩ painter, Ehe. akĩrwo acore the perfect girl. Ehe. Agĩcora Ehe. arĩ mwanake wa kĩndũ around 17 years. Ehe. Arĩ artist mwega mũno, agĩcora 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 kairĩtu karĩa we angĩrirĩirie kĩndũ ta agĩkinyia mĩaka 28 magĩka ũhiki. Ah, rĩu ndagĩcorire na akĩriganĩrwo. Eh. Kairĩtu karĩa mekaga nako ũhiki mani akĩrutĩrwo mbica ĩrĩa paintĩte. Ehe. He had painted that girl. Wow. Nĩ ũtũrĩte ũrotete na mũhiki mani ũgacoka ũgacemania nake gĩathĩ. Ageithio mũno mũndũ gwĩtwo Joanshi Kĩgwa. Kĩgwa nĩ Arauga sana. Arauga atĩrĩrĩ, nĩ wamũkenia mũno Eh. nĩ ũndũ wa rĩciria rĩa ũmũthĩ. Arauga ũmũthĩ nĩ waheana rĩciria rĩa bata mũno Riuma rĩrĩkũ Ngai? rĩgiĩ resilience. Oh, resilience, it is very true. Na nĩwageithio nĩ Njoroge Trocadero, arauga o ũguo. Ĩĩ. Onawe wĩ mũgeithie No, mũno. no, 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 no. Wageithio nĩ mũthuri wĩtagwo